Ĩĩ, na mũtumia wa ira rĩ, ĩ nĩ wa ira ũyũ? Ĩ, anga ĩ, o wa ira nowe wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũgwĩtwo Karũgũ kuma kũrĩa Kagwathĩ. Nĩguo. Na tondũ nĩwe watũma twĩ rũcinĩ rĩ, reke ndĩ ũthome. Arauga Thama, Thama 20 mũhari wa 12. Thama 20 mũhari wa 12, Exodus 20 verse 12. Tĩĩa thoguo na maitũguo, nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngũkũhe. Atĩ tĩa thoguo na maitũguo, no ngwĩciria nĩ nyũkwa. Tĩa thoguo na nyũkwa, na kwĩrwo nyũkwa ti ũru, tondũ nĩ mamu wanyu. Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngũkũhe. Nĩguo. Tiga Bible ĩtoragio kĩũria ndoria. Nĩkĩ? Ĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ithe na ndarĩ nyina? Nĩ ũcio ũngĩ wĩ hau. Mũndũ ũrĩa wa rika rĩa baba wanyu na mamu wanyu rĩ, ũcio nĩ mũciari waku. Aca. Nderwo atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa. Tĩa thoguo na na nyũkwa. Nyũkwa. Na tondũ Bible ndĩũragio kĩũria rĩ, nĩguo ndĩroiga rĩ, thĩ ĩno nĩ ĩrĩ ciana cia ngoriai, ciana citonire nyina, citonire ithe, acio wao atĩa? Tondũ twerwo tĩa thoguo na nyũkwa, acio nĩ arĩa magũciarire, nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa niĩ, ti niĩ Kamau, Mwathani Ngai waku ngũkũhe. Ngoria atĩrĩ, ĩ ciana cia ngoriai, ĩ ciana cia ndigwa? No kĩũria ndeyũria, arĩ ũmwe wa mawĩra marĩa ngĩrutaga. Nĩguo, na nĩ wega kwĩyũria kĩũria ta kĩu, nĩ kĩega kwĩyũria, no nĩ tuge Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ akoragwo e mwega, ithuĩ andũ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Andũ a kũrĩa kũndũ gĩtagwo Kĩbĩbĩri Mĩharatĩ, matongoretio nĩ Wanjirũ, tũmere God is good. All the time. And all the time. God is good. Good. Na tondũ njiguaga mũkiuga arũme matithiaga kũrĩa njahĩ, korwo nĩ mathiaga, ingĩrĩ ndathiĩ. Nĩwe Wanjirũ nĩ aciarirwo. Nĩ rĩu korwo nĩ tene rĩ, korwo nĩ hĩndĩ ya ũndũire witũ rĩ, kana kau gaciarwo rĩ, mũthuri ndakĩrĩ thingira. Gagĩciarwo kũrĩa nyũmba gagũciaragĩrwo rĩ, tondũ rĩrĩa ciana ciagĩciaragĩrwo mũciĩ rĩ, mũthuri akaigua ngemi, aigua inya akamenya nĩ kĩ. Nĩ kairĩtu. Aigua ithano akamenya nĩ kĩ. Nĩ kahĩĩ. Agatũma no kĩanda, gũkaunwo kĩgwa. Kwaunwo kĩgwa rĩ, kangogoyo kau rĩ, kana kau gagathiĩ gagacũnithio, kaigua gecama. Gacoka gagĩthĩnja mbũri haha ũguo gĩthũri rĩ, tũmaguta tũu rĩ, ona tuo gagacũnithio. No no ũrĩa kwarĩ kwega. Kwarĩ kwega, no rĩu indo Rĩu kũu icio nĩkuo gũcũgia mwana kwa mũthuri, korwo nĩ acũga. Korwo nĩ acũgagio, no rĩu ũmũthĩ indo icio tondũ nyingĩ itigĩtũraga, Njoroge rĩ, rĩu ngwĩciria maũndũ macio maoirwo ithenya rĩamo rĩaingĩrire mbeca. Rĩu koguo nĩ waigua handũ nĩ haciarwo kana wĩ mũthuri rĩ, mbũri nĩ 10,000. Ĩĩ, rĩu ũgĩcaria kanyamũ. Ĩĩ, mbũri tũgũraga 10,000. Ũkaneana mbũri 10,000. Gakogoyo kau rĩ, nĩ 5,000. Ĩĩ, gakĩgwa kĩega. Koguo icio nĩ 15,000. Nĩkĩ kĩngĩ? Ah, rĩu Wauga. ndũgũcoka, rĩu ndũgũcoka ũkĩmahe kanyamũ angĩkorwo nĩwe waciarwo rĩ, to ũkĩmũhe gaburoti. Rĩu ta rĩu tuge nĩwe waciarwo, tiwe waciara, nĩwe waciarwo. Okorwo nĩ ndatuo rĩ, ũcio nĩ mũgũnda. Ĩĩ, nĩ gaburoti. No ndĩrauga rĩu ta haha rĩrĩ, haha gũthiĩ kuona mwana Kau nĩ kega, ĩĩ. aciarwo ta gũkonie, na nĩguo ndĩrageria kuga. Oh, ĩĩ. Ũthiĩte handũ ta hau rĩ, ũneanĩte kĩbaũ rĩ, Wĩ sawa. Nĩ ugĩire mwana ũcio kĩrĩa, nĩ wamũkĩrĩte mwana ũcio. Nĩguo. No rĩu ũngĩgĩciarwo nĩ gaburoti. Ĩ mũgũnda. Ĩĩ, nĩ gamũgũnda. Ĩ, nĩ gatarĩ mũgũnda handũ. Tũreke. Corner plot. Kona, eh? Yeah, oh yes. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ Naikuru ũmũthĩ, tũcire na mũthuri ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki. Mũnyua wa Waiyaki nĩ ararũgamaga Naikuru, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wathani na ũtongoria. Nĩ egũka tũcire mũno, aikarĩire hau aikarĩire. Nĩ wĩkaga wega tondũ nĩ ũtigagĩra mũgeni wakwa microphone. Nĩguo. Rĩu nĩ egũka aikare hau akĩũrio ciũria nĩ eroreri aitũ. Na nĩ ithaa rĩa thaa 2 ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Wanjuhĩ wa Njoroge, no kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Warazojet, nĩ kũrĩa ũguo Kabaru na kũu ũguo Kĩeni. No kũrereketwo kana mũtaaramu wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, environment, eh. No mũno tũgũkorwo tũkĩrora arĩ mũgambo wa atumia, tondũ mũthenya wa kerĩ Kamau ndĩrenda kũũtua deliberately mũthenya wa atumia. Sawa sawa. Asante. Ndarora ngathĩti cierĩ, Daily Nation na The Standard, ndaringithania mbica ĩrĩa ndona haha ya President Uhuru Kenyatta, ndona arahonjagwo mũthenya ĩra nĩ andĩki a mohoro, no cati nĩ tofauti. Ũngĩrora cati ĩrĩa ekĩrĩte The Standard na ĩrĩa ekĩrĩte Daily Nation, ndarigwo kaĩ araririe na The Standard mathaa tofauti na marĩa araririe na Daily Nation, na ndakĩona andĩki a mohoro mararĩ na gĩikaro kĩmwe nake. Ngwĩciria nĩ mbica tu macarĩtie aya Nation na angĩ magacaria Standard. Rĩu nĩ ĩrĩkũ ya kĩrĩa, reke ngũre nĩ ĩrĩkũ ya ira. Ĩrĩa arekĩrĩte ira. Ona hatirĩ. Tondũ ningĩ ũngĩrora page ĩngĩ rĩ, ũrakora na cati ya blue, koguo ngathĩti cierĩ nĩ mbica ya tene hihi. No tũrakĩrwo atĩa ndeto iria ciagĩkĩrwo ũritũ cierĩ tũgũcithoma rita rĩmwe tondũ nĩ ũndũ ũmwe. Ngathĩti ya The Standard ĩrera nĩ Uhuru ũrarĩria president wa rĩu gwĩtwo Ruto akamwĩra atĩrĩrĩ, ũnene no wa kahinda kanini. Ũnene na ũtongoria na mahinya rĩ, wothe ũkoragwo ũrĩ wa kahinda kanini. Na ndaramenya nĩ na mũndũ gwĩtwo president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ndaramenya nĩ kĩ president ũrĩa wĩkuo thaa ici aramũria. Na rĩngĩ ndarĩ na thĩna nake, nĩ aramũtambũra ta president, na ndangĩhota kwĩta mũcemanio atĩ mathi makarie maũndũ, no nĩ atigane nake, arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ndeto icio ingĩ ciakĩrĩrwo nĩ cia rĩrĩ, nĩ cia akenya. Kwĩna ũthuthuria ũrekirwo nĩ andũ maretwo Infotrack, marathiĩ makĩũragia andũ ciũria, no niĩ ndina kĩũrio. Na gĩcunjĩ gĩa 15 tu kĩa akenya nĩo marauga atĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mega. Gĩcunjĩ kĩa 85, 85% marauga bũrũri ndwerekeire gacĩra kega. He maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ arĩa marauga bũrũri ndũrathiĩ wega rĩ, marĩ kũrĩa Nyanza, Western na gĩcũa-inĩ. Arĩa nao marauga nĩ ti kũũru rĩ, no nĩ nuthu yao hau ũguo rĩ, nĩ andũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, North Eastern na Rift Valley. Acio gĩcunjĩ gĩkĩrĩte nuthu na hanini rĩ, metĩkĩtie atĩ bũrũri ũyũ wĩ gacĩra-inĩ karĩa kega na karĩa kagĩrĩire. No ngĩrora na maitho make ũteti no one kũndũ kũu kũmwe nĩ kũrĩa kũraiga bũrũri ndũrathiĩ wega mũno rĩ, nĩ kũrĩa kũnyitagwo mbaru nĩ kũnyitaga mbaru Azimio, na kũrĩa kũnyitaga mbaru Kenya Kwanza rĩ, kũraiga bũrũri ũrathiĩ wega. Nona maũndũ mothe matuĩkire nĩ moteti. Kũrathiĩ na ũrĩa andũ maikirie kura, tondũ kũrĩ andũ maconokaga gwĩtĩkĩra atĩ ti kwega na nĩkuo waikirie kura. Kũrĩ ũngĩ nake ũraconoka kuga nĩ kwega na ti kwaikirie kura. Coke ngathĩti ya Nation hau igũrũ hena story ithatũ tũngĩenda kwĩrorera mwĩrori irekĩrĩrwo ũritũ mbaru tondũ ciĩkĩtwo page ya mbere. Ya mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ no arikana thukuru ya Mukumu Sacred Heart, kũrĩa kwĩrĩga gwakuire arutwo atatũ na mũrutani ũmwe, gũgĩtuĩka nĩ marĩirio kana thĩna wa nda na kũharwo na kĩ na kĩ. Ũrĩa ũrugaga kũu rĩ, ũrĩa ũrugaga mũrugi, mũrugi ũmwe wa arugi, tiwe wakĩrire andũ a media atĩ ona irio ici cia nga ciahanaga, nĩ arabutirwo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ndwanaigua nyamũ ĩtagwo cryptocurrency. Ndeto ici njiguaga na ndĩritũ. Cryptocurrency rĩ, ĩharĩtie a Kenya. Nona? Nĩigua Kenya loses millions. Take ndĩritũ aihũra oka nĩ akũhe ici, tondũ nĩwe njiguaga akĩaria ũhoro wa crypto. Nĩ ũndũ wa crypto. Crypto nĩ mbeca iria rĩrĩ cikoragwo kũrĩa mitandao-inĩ. Nginya njiguaga kwĩ mining na gwĩ kĩ. Nĩ nĩkĩ cikoragwo ci regulated? Thirikari ici ciahota kũ regulate mbeca ici. Mũndũ ũmwe tu no akorwo aikarĩte kũrĩa capital city ya Bulgaria ĩtagwo Sofia. No akorwo aikarĩte ka office, a danger room in Sofia. Akũiye wĩ kũndũ ta kĩ, Lesotho. Nanyita? Tondũ nĩ mĩtambo. Mũkaigua nĩ mwa scam ciothe nĩ ciathira. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ arĩa no arikana kana karutirwo maitho. Nĩ acũwe. Cũwe, mamawe, na acio angĩ marathitangĩtwo nĩ kũruta kana kau getagwo Sagini maitho. Ĩgwakonya maitho. Marohirwo mĩaka amwe 40. Cũcũ tondũ no mĩaka 80 rĩ, we aragũthirwo 5. Na ngĩrohirwo kĩbaũ. Kĩbaũ, cũcũ. Aime na kagana. Akauma na igana. Magerire mwana ũcio ngero kũrĩa mwena wa Gĩthii. Good. Kĩambe tũthomere mohoro. Yes. Tũcokererie na kũmuramura ngathĩti, thutha ũcio tũkĩamũkĩre ageni. Na nĩwamũkĩra ngeithi cia Mama Leleto. Mama Mama Leleto. Mama Leleto. Wapi ile kitu? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie atongoria a bũrũri matongorie na ũigĩrĩrĩku na wĩnyihia amu matigũtũra ũtongoria-inĩ. Akĩaranĩria na arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro, President wa tene atarĩte President wa rĩu William Ruto atĩ ũtongoria nĩ maĩ marehĩtũkĩra, Ũguo agĩrĩire kũrutania kana kwĩrutanĩria gũtongoria bũrũri na ngoro theru na kĩo o ũrĩa angĩhota. Akĩaria kũrũmĩrĩra igeria rĩa borithi rĩa gwĩka birigiceni mũciĩ kwa mũriũ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩahanĩkire gatano kiumia kĩhĩtũku magĩetha mĩcinga. President wa tene Uhuru Kenyatta augĩte nĩ aturirwo na akĩrakario nĩ ciĩko cia borithi arĩa maugire marũmagĩrĩra watho ũrĩa mahetwo. What does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. Why do what does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. President Uhuru ũrĩa warĩ mwena wa Azimio hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku augĩte ona gũkorwo ndarĩ mwena wa William Ruto nĩ wĩra wa President Ruto gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrũmĩrĩra watho. Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Yeah? Is that a crime? Maybe you should tell me. If it's a crime, maybe you should say, oh, it is a crime to associate with this individual, with this. I thought the only crime was to associate with terrorists. You know, when you're a government, you're elected to rule. You're elected not to rule, actually, to govern. And to govern in accordance with the wishes of the people. Ciĩgiĩ riboti ya mĩcinga ĩrĩa ĩkoragwo na ciana ciake, Uhuru augĩte ciana ciake igĩrĩ cia anake ikoragwo na o mũndũ mĩcinga ĩtatũ na gũtirĩ waheirwo atekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. How many people are licensed to hold weapons in this country? Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us. Tell the world. If they have, if it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons. Right? But if they are licensed weapons, how many people in Kenya have licensed weapons? Even foreigners. Yeah. Athiĩte na mbere na kuga ũgitĩri wa nyina wao Mama Ngina Kenyatta nĩ weheririo na rĩu akomboreirwo arangĩri kuma kambuni kĩũmbe ona gũtuĩka akoretwo na ũgitĩri kuma Kenya yaheo wĩyathi kuma hĩndĩ ya thirikari ya mũkoroni mĩaka 60 mĩhĩtũku. I have a whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years, withdrawn at night. Agĩcokia kĩũria gĩa kana nĩ makoretwo makĩaranĩria na President Ruto, augĩte ndarietwo thĩinĩ wa mĩario ta ĩyo no angĩtwo ndangĩaga gũthiĩ, no nĩ areganĩte na ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo nĩ ateti na thirikari ya President Ruto atĩ nĩwe ũrarĩha ndundu ya Azimio gũtabania maandamano. The issues that Kenyans are talking about have nothing to do with me. All right? Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah? Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Yeah? Is that a crime? Maybe you should tell me. If it's a crime, maybe you should say, oh, it is a crime to associate with this individual, with this. I thought the only crime was to associate with terrorists. Makĩria ya ũguo augĩte gũkinya rĩu gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio igũrũ rĩa mbũri iria ciairwo mũgũnda-inĩ wake wa Northlands ona thutha wa borithi kuga nĩ megũthuthuria ũhoro ũcio. Mũcemanio-inĩ ũcio na arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro, President wa tene Uhuru Kenyatta augĩte ndakoretwo akĩrĩhwo imwe cia mbeca iria agĩrĩirwo arĩ hamwe na kũrĩhĩrwo obici na aruti amwe ake a wĩra matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara na kandarathi ciao itirĩ cierũhio kuma arĩkia wathani wake. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Ngũthomere mohoro ndĩrathiĩ na mbere na gũthomera mũteti Maina Njenga akamenya kana aramenya mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ekũrekererio na bodi thutha wake gũkana thitango ithano iria athitangĩtwo igoti-inĩ rĩa Makadara gũkũ Nairobi. Nake mũtaaramu wa ũkinyanĩria nenda-inĩ Pauline Njoroge akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Malindi akĩgiritania na mahĩtia ma gũtambia ndeto cia kũmenereria thirikari kũrĩa marĩ hamwe na aruna ake erĩ mareketio nĩ igoti na kwĩrwo magacoka igoti-inĩ gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ mũmbunge Ken Chonga wa Kilifi ya mũhuro, speaker wa Kilifi Teddy Mwambire na mũmbunge wa Mathare Anthony Oluoch onao mareketio nĩ bodi. Thutha wa gĩthagathago gĩa kũnyitwo kwa mũteti Maina Njenga na mũteithĩrĩria wake Felix Lakishe, andũ a nyũmba ya Njenga makĩenda thirikari ĩmatarĩrie kũrĩa aroririo ũtukũ wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku, macokete kũrokio igoti-inĩ rĩa Makandara mũthenya wa Jumatatũ. Mbere ya mũcirithania Francis Kiambai, mathitangĩirwo mahĩtia 5 marĩa nĩ gũkorwo na matharaita, gũkuua ndawa cia kũrebia, kũbanga ciĩko cia wĩkinaĩ o hamwe na gũtabania mĩcemanio ĩtarĩ mĩtĩkĩrie, thitango iria makanĩte. Mwena wa thitango ũrĩtie igoti rĩtikamarekererie kuona kũrĩ na ũhotekeku wao gũcokera mahĩtia maya, na igoti rĩathana matwarwo rũmande njera-inĩ ya Industrial Area metereire itua rĩa kana nĩmekũrekio na bũndi mũthenya wa kerĩ. Igoti-inĩ rĩa Malindi nakuo, mũtaaramu wa ũkinyanĩria wa nenda-inĩ Pauline Njoroge, ndereba Emmanuel Jilani na mũruna wake Jane Nduta arĩa manyitirwo Jumamothi nĩ marũgamĩtio mbaũ-inĩ. Mwena wa thitango wĩrĩte igoti Pauline ang'etheirwo nĩ ihĩtia rĩa gũtambia ndeto cia rũmena igũrũ rĩa thirikari, makĩhoya watho wa gũthuthuria gwake na indo ciake na etio passport yake. Igoti nĩ rĩteanĩirie ihoya rĩa kũmaima bũndi na marekio nginyagia mũthenya wa Jumatano rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. In the best interest of justice, as the court directs release of the first respondent from custody forthwith and without any conditions. Igoti-inĩ rĩa Mombasa, mũmbunge wa Kilifi ya Mũhuro Ken Chonga, spika wa Kilifi Teddy Mwambira na angĩ erĩ arĩa manyitirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatano thiru nĩ marekereirio na ciringi 50,000 mbeca baribari. Na kwa igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, mũmbunge wa Mathare Anthony Oluoch na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwatok arĩa mathitangĩtwo na mahĩtia ma kũbanga maũndũ ma gũthũkia thayũ nĩ marekereirio nĩ igoti na bũndi ya ciringi 100,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Ũthuthuria ũrĩa kana ũthuthuria mwerũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa Akenya nĩ kĩranyita mbaru mĩrũrũngano ya kũregana na watho mwerũ wa kĩgĩna ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition. Ũthuthuria-inĩ ũyũ ũrĩa watabanirio kuma tarĩki 3 nginyagia tarĩki 8 mweri ũyũ, Akenya marauga atĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrikĩtie aingĩ ũkĩa-inĩ makĩria arĩa matarĩ na mawĩra na arĩa marĩhagwo mĩcara ĩrĩ thĩ. Wairu wa Nyambura mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũthuthuria wa mbere wa kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack kuma rĩrĩa President William Ruto ekĩrire kĩrore watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũratabanirio na njĩra ya kũhũrĩra Akenya 2,400 thimũ itarũ-inĩ ciothe 8 kuma ceceni-inĩ nene ya kambuni ĩno, wonanĩtie atĩ Akenya aingĩ matinyitanĩire na thirikari thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ tondũ aingĩ mararegana na magoti merũ marĩa mendekithĩtio. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa aikari nĩ gĩtaũkĩirwo wega nĩ watho mwerũ wa kĩgĩna, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana gĩtiraũnyita mbaru. Bũrũri waturanĩrwo hamwe, gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa Akenya gĩtiranyita mbaru watho ũyũ. Kuonania kwaga kũiganĩra gũkũ, gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩranyita mbaru njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano, gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kĩrenda arĩa mataiganĩire mathiĩ igoti-inĩ, na no gĩcunjĩ kĩa 0.4 harĩ igana kĩrenda gũkorwo na mĩario. The key takeout here is at least a 22% who have hoped that the impugned Finance Act, once the courts make their final determination, can have an impact, positive impact on the economy. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhocia mwĩhoko wa kwarahũra bũrũri na kũũcokia barabara-inĩ ya gũkũra harĩ mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa igoti riugĩte wambe ũrũgamio nginya cira ũrĩa ũgũthikĩrĩrio nĩ acirithania atatũ tuithanio. No Akenya aingĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko na watho ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana gĩkiuga gĩtirona ta he ũndũ ũkũgarũrũka, gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana gĩkanyitĩrĩra atĩ watho ũyũ nĩguo kuĩte mwĩhoko wa bũrũri, no gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana gĩtirĩ na ũma kana nganja na ũhoti wa watho ũyũ kwagĩrĩra Mũkenya. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa Akenya gĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ndũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nokĩo kĩiganĩire na ũrĩa maũndũ maikaire, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana gĩkanyitĩrĩra atĩ maũndũ ti moru na ti mega. Arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ na mbere ũrĩa magĩrĩire maroiga atĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra na kũhagũka kwa ikĩro cia mathomo. You'll see here the president is a double-edged sword, according to the Kenyans. He was mentioned by 75% as the main reason the country is headed into the wrong direction. The executive had 9%, parliament 4%, us citizens 3%, then of course all leaders and the opposition shared 1% each. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩkĩo gĩtongoretie harĩ andũ arĩa metĩkĩtie atĩ bũrũri ũratwarithio wega, kiumĩtwo thutha nĩ gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri na namba 3 nĩ gĩtarũ kĩa Rift Valley. Ũrĩmi nĩ sekta ya mũmwe kũrĩa Akenya aingĩ aingĩ maugĩte atĩ ũrathiĩ wega makĩria kuma mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ. Maybe agriculture, as the government has been doing the subsidy, it has been taken care of a little bit, because it didn't feature, it featured slightly with a single digit figure in our July poll. Cira ũgĩtuithanio kũringana na moimĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ, mũingĩ nĩ ta ũroria thirikari ĩcarie njĩra ingĩ cia kũngania mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere handũ ha gũkĩria thogora ũyũ kũrĩ mũkenya. No thirikari hihi nĩ kũigua? Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega muno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe twĩkĩre tũgĩcokeria nĩ kũmenya atĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria a ndini nĩ maregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũthũrimaga nyũmba cia ihoero. Icio nĩtũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra oda yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa atongoria a ndini nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũthũrimaga nyũmba cia ihoero, makiuga ibatie gwĩthũrima cio nyene. Mũthikabu Margaret Wanjiru, wakiri wa mũtungatĩri Prophet Owuor, nĩ amwe arĩa marekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩramũkĩra mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi makĩendwo matarĩrie waragania ũtungata-inĩ wao igũrũ rĩa mawoni matiganĩte kũrĩ kamĩtĩ ĩno. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mr. Chair. Mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ngero ya Shakahora, mũthikabu Margaret Wanjiru augĩte ona gũtuĩka ngero ya Shakahora yohithanĩtio na mũhunjia ũmwe ĩcũngĩrĩirie nyũmba ciothe cia ihoero kũhakwo ndoro ona gwĩkĩrĩrwo nganja. How could this have happened for so long and none of the security agencies or even the community themselves find out what was happening? Ona gũtuĩka atungatĩri aya nĩmakũmithĩtie ngero ya Shakahora, nĩmareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũthondeka commission ya gũthũrimaga kanitha, makiuga kanitha nĩcio cibatiĩ gwĩthũrimaga cio nyene kũhetũkĩra ngwatanĩro iria ciũmbĩte. And if the umbrella body is not able to resolve, then the council or the commission will have the authority to deregister or to come up with some legal discipline for the rogues, for these rogue preachers or those who are misbehaving at the grassroots. Atungatĩri aya marendekithia kũgĩa na gĩcunjĩ gatiba-inĩ kĩa ũramati wa nyũmba cia ihoero ithenya-inĩ rĩa gũkuruhanio watho-inĩ wa ũramati wa thothaitĩ na ikundi. We can anchor the religious bodies and register, we have a registrar of religious organizations. We recommend that the religious registration be removed from the Societies Act. Rĩendekithia rĩa gwĩkĩrĩra mũkano memerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mahunjio marĩ na ciama ona kana gũtitimũrwo kwa ndaimono na maroho moru, atungatĩri aya maugĩte tio mabangaga rĩrĩa ciama ici kũhanĩka, ĩndĩ nĩ roho mũtheru. Would you accept that we carry the recommendation that the performance of live miracles should be banned? Just comes to miracles, you cannot be in control. The broadcasting house, television, or whoever else is broadcasting, or even me, the preacher, if I'm really being guided by the Holy Spirit, I wasn't even aware what God is going to do. I prayed and God did his thing. Wakiri wa mũhunjia ũrĩa ũĩkaine ta Prophet Owuor auma na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ na ũrĩa gwakinyire mũtungatĩri ũyũ gũtambũrĩkana ta mũnabii mũtũgĩru. Mr. Chair, allow me to give it to the general overseer. Dr. Owuor, in his encounter with God, he told us, okay, I met the Lord, and the Lord addressed me as the mightiest prophet, as the mightiest prophet, yes. So when he came to us, then we wait to see what are the fruits. Sorry. Don't that matches with that. Don't talk over me. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara rĩu nĩ thinacara na nuthu. Mohoro mangĩkoma mũkĩra ona cia thaa 3 cia rũcinĩ na njĩra ĩyo nguhĩ. Harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa hothe ũreka, angĩkorwo nĩ kũharĩria ũraharĩria mwana, angĩkorwo nĩ uma wĩra wĩ gĩtĩ-inĩ wetereire ũnyue gacai ũcoke werorere Inoro rũcinĩ ũthiĩ toro, wothe tũkwĩraga gũkũ mũciĩ nĩ gwaku, gũkũ nĩ gwaku na twĩ haha nĩ ũndũ waku. Angĩkorwo wĩ rũraya nĩ hĩndĩ mũreharĩria gũthiĩ toro, ndĩramenyire atĩ andũ a rũraya kuma kĩrĩa kũrĩa Amerika no tũreka Inoro rũcinĩ nĩguo makorwo makĩharĩria gũthiĩ toro. Good morning, kana nĩ tũkũmwĩra atĩ inyuĩ ithuĩ tũramwĩra good morning tondũ gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ. Banis wa Ng'ang'a geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Man Bless geithĩka haha nĩ kuma Facebook, Njoroge wa Gĩthĩnji, Terry Waithira geithĩka, ũranjĩra good morning gũkũ Kamba, twĩ hamwe mũno, geithania mũno ũcio wa Kamba. Harũni Kĩhara nĩ ndakuona, Charles Ireri wa Shamata geithĩka mũno wĩ kũrĩa Aberdare sub county, mũndũ ũgwĩtwo Sanika Mau wĩ Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero, rĩrĩa twĩkuo mũno, njarahũrĩra your dear mom, nyina wa wacio ekũrĩa Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero. Montana Julius wa Ng'ang'a ona geithĩka, na Esther Mwatĩ, Esi Mwatĩ geithĩka mũno, na Mwangi wa Nyeni geithĩka, na mĩthamo wa Ndũndũ. Haya, nĩngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo he handũ hetagwo atĩa, reke ndĩmĩthome wega ũrĩa yandĩkĩtwo tondũ ũyũ nĩ mũndũ ndũmĩire akanjĩra atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ya Njaũ nĩ ĩkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Wambũgũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ kazini yao ĩgwĩtwo Gĩtonga ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhurũkio kũrĩa kũrutagwo Kariceni kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Bamĩrĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Njaũ nĩ makĩheana pole ciao kũrĩ bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Wambũgũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũndũ mendete wao kazini yao ĩgwĩtwo Gĩtonga na ĩgũkorwo akĩhurũkio kũrĩa kwao mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Kariceni. Haya, Kĩgoci wa Imeri geithĩka mũno, ndona nĩ ũkũndũmĩire mũhari. Ngiga wa Kenya itio na ndona he ũndũ ũkũnjĩraga na ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha nengere Kamau. Dr. Paul Kipsho na geithĩka mũno, ũraiga selective iPhone quote of the day. The most beautiful discovery true friends make is that they can grow separately without growing apart. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kibicho agĩtũtũmĩra the iretwo selective iPhone quote of the day. Kibicho, geithĩka mũno Kibicho. Ngeithirie mũrĩithi wa Kongo maitũ. Araingĩrĩra aroria iPhone kĩ? Kaĩ iPhone ĩkũhĩtĩirie ndagĩtarĩ Kibicho kana? Kiugo selective nĩkĩo gĩacenjia all the narrative. Ena ũndũ aroiga wa iPhone. Aya, Edu wa mĩthi-inĩ rĩ, aratwĩra arerorera Inooro, na gũkũ nĩ ũhoro mũnene. Thengiũ mũno Edu wa mĩthi-inĩ. Mĩthi-inĩ nĩ kũrĩa Gatanga, kũrĩa Kũrĩa Makũyũ. Nĩ kũndũ marginalized. Mĩthi-inĩ. Yeah, marginalized area. Na hau mĩthi-inĩ nĩ kũrĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩrathani. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kabuko. Nĩ kũrĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ngirĩria. Kũndũ marginalized. Nĩ kũndũ marginalized, nĩ kũndũ gũtiganĩrio mĩaka mĩingĩ. Mwĩtaga Edu wa mĩthi-inĩ marginalized area. Me mathĩna maingĩ no twĩhoke wathani ũyũ wa wakiri Edward Mũrĩu nĩ ũkũmateithia. Nĩguo nĩguo. Nĩ twageithio ngeithi njega mũno rũcinĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thiga wa Mũnunga. Ndamuona. Thiga wa Mũnunga na ndũmĩrĩri yaku rĩ, onayo no yakinya. Mũthuri ũrĩa tũrehaga gũkũ etagwo Gabriel Ithũmbĩ. Ndamuona kuma harĩa thome. Onake ndarĩ na ũru, nĩ arakũngũĩra na Inooro FM mĩaka 20 ya ũmemerekia. Na akandĩka ndũmĩrĩri njega njega mũno. Twageithĩka. Paul Wangas harĩa Kĩrigiti nĩ ndĩrona ũratwĩrorera wĩ thibitarĩ, nĩ ũkũhona na ihenya. Gũkũhera kũhona kwa na ihenya ũkomete kũrĩa Marcelite Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Wangas Kĩrigiti, Ngai e hamwe nawe my brother, nĩ ũkũhona, nĩ ũkũigua wega, nĩ ũkuma thibitarĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na wĩra waku. Mr. Shege nĩ wa Kĩbage Secondary School aroiga good morning. Good morning. Aya, huyo mwingine ambaye anatusalimia anasema kama ungeithiria Cian Evelyn my kid. Nĩ itumbĩ ararĩa athiĩ cukuru. Ũyũ nĩ Humphrey Mwangi, baba Marion kuma Keno. Nĩ hĩndĩ Evelyn mwana wake ararĩa itumbĩ nĩgetha athiĩ cukuru. Na agĩtindie wega na ũthome na kĩo. Bũrũri ũyũ moko-inĩ manyu matukũ maroka. Nĩ ũigua mũndũ wĩtagwo Mwangi Tũkara? Mwangi wa Tũkara nĩ ndĩmuonaga. Njĩrĩ nĩ gwa Gatũndũ. Na nĩ agwetagwo mũno nĩ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Mwangi wa Tũkara. Nona hĩndĩ ya Gathoni wa Mũcomba ũkĩte haha, ndagakũgweta Mwangi wa Tũkara. Rĩu Mwangi wa Tũkara oiga athuri thai. Thai. Aya, Mr. Jagon anjĩra ũmũthĩ wĩ kahũtĩro. Ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ ũkũrĩa kahũtĩro tondũ wa gũtarĩria wega ũrĩa mũthuri Mũgĩkũyũ ekaga mwana aciarwo. Aroiga nĩ wamenyire Ũgĩkũyũ, ũguo ũmũthĩ wĩ kahũtĩro. Ndanauga gũkarĩra kũ, kana gekũrĩa thaa cigana, no iga atĩ nĩ ũkũrĩa kahũtĩro. Gwagĩũkire maũndũ maingĩ mũno ma ũcenjania wa mbeca. Nĩ ndirĩ na wasiwasi. No no igua gwa kahũtĩro koguo kairwo gũkageko kekĩra. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ndũrũ ndingĩkiuma hangĩthiĩ kũrĩa marĩira fitiriti ũrĩa ngũhũthĩra wĩigana hũtĩro. Ti message ĩrĩa njagia na confirmed. Nĩko kenyewe. Nĩngũtũmĩra Marimũ Jagon. Na twakĩgeithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Ngatho. Ndagĩtarĩ Kamau wa Ngatho arĩa ũkũrĩa Kĩamba, kũrĩa Kĩambu ũtanakinya banana rĩ. Ndagĩtũgeithia rũcinĩ na etereire magathĩti. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ nĩ warĩkana Wanjikũ wa andũ akũrũ. My sister aroiga atĩa? Araiga ngũgeithie mũno. Ngeithĩke na ngeithie Mau. Ndageithĩka Wanjikũ. Rĩtwa rĩu ndetagwo tene. Mau. Twĩ kũrĩa banana gwa cũcũ tũgĩkũra nĩguo manjĩtaga Mau. No rĩu ndatuĩkire Kamau. Fred Kahora ametusalimia. Na twageithĩka, Fred Kahora. Yes, my friend hapo. Yule rafiki yetu yule Kahora. Anakujanga hapa kutangaza mashamba. Salimika sana. Mashamba. Kahora umesalimiwa na timu yote ya Rushine, crew yote ya Rushine, andũ 50. Nĩ makũgeithia. Mũrona wa andũ erĩ no tũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ. Nĩ twageithĩka mũno Fred Kahora na nĩ tũkwendete. Asante. Mũndũ wa mũico tũgũthoma nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ. Nĩ mũrutwo Nelly Shiko wa Mami. Nelly Shiko wa Mami geithĩka. Good morning. Ũcio nĩ mũini. Nĩ tũngĩathoma thoma angĩ. Aca, tũkũriganĩrwo nĩ gũthoma ngathĩti. Good morning. Good. Kengwĩre ĩĩ ĩkaga wega kwagocithagia rĩtwa rĩa Ngai nĩguo ĩkaga ciĩko na waragie ciugo iria igocithagia Ngai na Ngai nĩ arĩkũrathimaga mahinda-inĩ mothe na ndoiga ũguo out of experience wĩkage wega hĩndĩ ciothe na waragie maũndũ maragocithia Ngai na ciĩko igũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare na Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe na nĩ arĩkũrathimaga mahinda-inĩ mothe na ndoiga ũguo out of experience ndĩkũhe karũgano kahora mũthenya ũmwe kagwĩka wega na Gĩkũyũ augire weka wega nĩwe weika na weka ũru nĩwe weika na mwĩki wega nĩ atugagwo na ndariganagĩra na mwĩki wega nĩ arathimagwo mũthenya ũmwe tũikaire thĩ tũrĩ athuri a mĩaka ta 70 ũguo rĩ twĩ handũ tũkĩnyuaga chai rĩ tũkĩrana ũrĩa twarokaga kwa Inooro rĩ ũkanjũria ndakwĩrire ũguo nĩkĩ hĩndĩ ĩyo Kamau Junior Gĩthĩnji Junior nĩo magakorwo magĩtongoria makĩruta wĩra kwa Inooro kana station iria ingĩ kana bũrũri-inĩ ũkaigaga nona harĩa nĩho Ngai atũrutĩte ona weka wega nĩwe weika mũririkane ũguo kaingĩ na mũgeragie gwĩkaga wega kaingĩ tũthome ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta mũthenya wa ira ararĩ na gĩikaro na andĩki a anene aitũ mohoro uga anene aitũ anene aitũ nĩ arametĩte na aracira nao mũno na arageria gũtarĩria thĩna wake na president wa gatano William Ruto nĩ ũrĩkũ waumanire nako na nĩkĩĩ gĩathire na mbere ũhoro wĩgiĩ cira wa Hague tũthiĩ page 2 kaũndũ kau no kamũgũthire bado ka Hague kũrũgama mbaũ-inĩ kũu gũtiarĩ ũndũ wa itherũ na akiuga ndangĩenda rĩngĩ gũkeyona arũgamĩte mbaũ-inĩ harĩ maũndũ merĩ nderirwo nĩ Pastor Kuria mũndũ agĩrĩirwo gwĩthemaga namo cira na mũrimũ mũrimũ kaingĩ ona ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no cira no ũhote kwĩyehereria maũndũ mau merĩ nĩ magagagia mũndũ mũno waigua wĩna cira kana he mũrimũ ũragũcema rĩu ũhoro ũcio wa cira wa ICC president wa kana ndendaga kũigua atĩ kũndũ angĩcoka kuo rĩrĩ tweka gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 rĩ nĩ kwagĩire maandamano ta maya makoretwo kuo President Uhuru Kenyatta nĩ atambũrũkirie guoko gwake na akĩgeithia Raila Odinga o rĩrĩa arĩkia kũgeithia Raila rĩ ũyũ mũrimũ wa COVID wehanda nja ageithia Raila rĩ President William Ruto hĩndĩ ĩyo deputy president nĩ ta atakenirio nĩ ũhoro ũcio tondũ kũringana na Ruto kana ũrĩa Ruto eraga president Uhuru nĩ mahũre mũng'ethanĩro ũthire mamathĩe ruthless kũdeal na mũndũ ruthlessly ũtekũiguĩra tha kũhũra kweheria kĩndũ ta kĩndũ gĩgũkua ũrĩe nĩwe woiga eni kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo nĩguo Ruto endaga Uhuru agĩikia maitho kabere akĩmwĩra aca tweka ũguo rĩ bũrũri ũyũ tũkũũgayũkania na tũtigũkorwo tũgĩteithia Kenya tũgũkorwo tũgĩthũkia koguo ti wega rĩu guoya ũcio wa fragmenting the country by far outweighed the benefit of Odinga onslaught. Handũ ha kũgeithania na Raila harĩ Uhuru rĩ kwarĩ na wega mũingĩ gũkĩra kũmwanũra one gũkĩra kũmũthĩa haya he ciũria ingĩ aroririo o hanini tu tũgũka hau na ndinagũtunya microphone rĩu rĩrĩa president Uhuru erire Ruto ũguo rĩ no igua Ruto endaga mathĩe ta kĩndũ gĩkũrĩo rĩ Ruto ndakenire nĩ Uhuru ũroiga nĩ Uhuru ũraiga rĩu Ruto aumũrũrũkire akĩanjia kĩndũ kĩretwo propaganda of abandonment nĩ ndiganĩirio one matiranyenda one hau nĩho thĩna wanjirie propaganda of abandonment rwano rũu nĩ rwega gũthoma ĩ kahoro horeire Uhuru Mũndũ akoria atĩrĩ, ũyũ nĩ mũrimũ nĩ woka, ũyũ nĩ Raila, ũyũ deputy wakwa nĩ auma, nĩ anjia kuga atĩ propaganda of abandonment. Wĩra ũngĩ arutĩkire atĩa korwo ndageithirie Raila? Okay. Ngũthomera na Gĩthũngũ. I don't think ndireciria I would have survived. Nĩingĩahotire, nĩingĩatoranirie, kana nĩingĩetiririe, nĩingĩericire the effect of the COVID-19 pandemic. Gĩthĩna kĩrĩa kĩarehirwo kana gĩthagathago kĩrĩa nĩ mũrimũ wa COVID. Had I been leading the country alone, ko ndatongoragia ndĩ wika, as my deputy was working against me, tondũ mũnini wakwa tũtiarĩ mwena ũmwe, was working against me, ndwara harĩa ũkwendaga. Nĩaroririo kĩũria kĩngĩ, wetĩkirie atĩa kũneana power? Aracokire aroiga atĩa? Araigire thirikari yakwa nĩ yarutire wĩra ũrĩa wayo wagĩrĩire, na ndaneanire, na nĩkĩo ndetĩkĩrire kũneana wathani. Araiga atĩrĩrĩ, I played my role very well and even welcomed the new president for a tour of State House. Niĩ ndarutire wĩra wakwa wega mũno ndĩ president wa bũrũri, ona ngĩamũkĩra president mwerũ oke State House, na ngĩmuonia State House ĩno, macabi maya, wabici ĩyo, hau na hau na hau, akĩruta wĩra wake ta mũtongoria wa bũrũri. Nĩ arerirwo atĩrĩrĩ, nĩ werĩtwo atĩ ũgĩthiĩ kũneana mamlaka kũrĩa Kasarani ndũgakorwo na kĩrĩndĩ kĩa mbũrũrũku gĩtarenda gũkuona. Ĩĩ, kũrĩ andũ maheaga mũkana atĩ ndathiĩ kĩwanja gĩa Kasarani kũneana mathaga ma ũtongoria nĩ ngoigĩrĩrio na ndigathiĩ, na rĩu makanjĩra tiga gũthiĩ. No ngĩtua itua na ngĩhũthia andũ acio, na ngiuga tio mekũnjĩra ũrĩa ngwĩka, niĩ nĩ ngũthiĩ nginya Kasarani njugĩrĩrio kana ndiugĩrĩrio, na ndute wĩra wakwa wa kũneana mathaga ma ũtongoria wa bũrũri. Noguo nĩguo ekire. Atĩrĩrĩ Muigai, rĩu we nĩwe president, nĩwe wa kana ũrorio ciũria gĩkĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ĩno yaku na Raila rĩ, ĩrĩ oho? Ndũngĩnjũria ũguo angĩkorwo nĩ niĩ president. Rĩu njũria rĩu. Okay, Your Excellency, no mũrĩ ona ũhoro na Raila Odinga? Niĩ ndĩ supporter wa Raila Odinga, ndĩ wa Azimio, na nĩ ndekĩire Raila Odinga campaign gĩthurano kĩu gĩathirire, na gũtangĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũngĩkĩka rĩ, ndĩ o Azimio, ndũkuma, ndiumĩte Azimio. Gũtagĩa ũndũ ũngĩ mũnene ũngĩkĩka, ndiroima Azimio. Ndigũgũtigithĩria Your Excellency, nĩkĩ twakorire ikũmbĩ gũtarĩ kĩndũ? Mbeca iria thirikari yũnganagia Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, yes Your Excellency, yũnganagia kĩhũthĩraga. Gũtikoragwo na ikũmbĩ rĩa mbeca cia thirikari. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ handũ ũkoragwo na ikũmbĩ ũigaga mbeca iria ũrongania. Gũtirĩ thebo, gũtirĩ thebo ya mbia cia thirikari, o ta mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Njoroge wa Inooro, nĩ ndwanjũria kĩũria. Yes Your Excellency. Bũrũri wa Kenya tũrutaga wĩra tũkĩrĩaga kĩrĩa twa thũkũma, o ta ũrĩa andũ aingĩ a bũrũri ũyũ marutaga wĩra makĩrĩaga kĩrĩa meka atĩa, mathũkũma. Ũguo nĩguo thirikari ĩrutaga wĩra. Gũtirĩ handũ thirikari yoyaga mbia harĩa ĩkĩhingagĩra ikũmbĩ harĩa, ĩyoyaga harĩa ĩgĩtwaraga harĩa cikaruta wĩra. Haya Your Excellency, kĩa mũico, nĩ ũrabanda Azimio? Aca. Tu ũrabandi mĩrũrũngano? Tu ũramahe kanyamũ? Aca. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ndĩ nakĩo, kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ingĩheana kĩa atĩ nĩ niĩ ndĩrahe Raila mbeca? Njoroge wa Gĩthĩnji, gũkorwo atĩ nĩ ndasupportaga Raila rĩ, na nditigĩte rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ tondũ nĩ aratongoria maandamano nĩ ndĩramũbanda, nĩ niĩ ndĩramũhe mbeca, na nĩ kuga tondũ nĩ aratongoria maandamano tũtiriaragia nake, ti mũrata wakwa. Page 3 nĩguo araiga atĩa? Page 3 he denies. Nĩwarĩkia ciũria? Nĩwarĩkia? Rĩu ndĩretigĩra atĩrĩrĩ, ndakũrĩa ciũria icio ndacoka ndamaka Your Excellency. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Andũ a TikTok mangĩrengaga part kau tu waiga. Acha, rĩu nao rĩ, nao nĩmagĩrĩirwo manjie harĩa twanjĩrĩirie, harĩa we ũrenda. Na ithuĩ tũkĩrĩ na mũkwa wothe gũkũ ũrĩa twanjirie rĩu nĩ horo na nĩ tũroneka nĩ Inooro rũcinĩ koguo mangĩrengerera tu kau rĩ nĩ karo ta njia kuma rĩkĩanjia. Yes. No, President Uhuru nĩ augire atĩrĩrĩ, tũcoke o page 3, nĩ araugire atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta ndarĩ na ũru na mũndũ, ona ũmwe ndarĩ na ũru na mũndũ, sina ubaya, kwanja aroneka mũndũ ũra enjoy retire, ndarĩ na ũru na mũndũ, no he kaũndũ kamwe aronekanire ahotire mũno na hĩndĩ ya wathani wake wa mĩaka 10 na mekuo nĩ mekwenda tũmatare. Uhuru Kenyatta had a very good grasp of media relations and communications. Nĩ arĩ na andũ a media haha kwa haha, na kũhota kwaranĩria na andũ a media, na ũngĩrora Njoroge rĩ, ona ta rĩrĩa ona ni ndarĩ kũrĩa State House nĩ ngũririkana rĩ, Uhuru ekwarĩria nĩ wona nĩ mũtongoria ũrakwarĩria na nĩ arahe andũ gĩtĩo na nĩ arakũmenya, nĩ arakũmenya, tondũ ndaiguire kwĩra Yes Kang'ethe, Yes Kang'ethe, ona ndagwĩtire Kamau, Yes Kang'ethe, nĩ manjĩtaga Kang'ethe, ona Rigathĩ wa Gachagua anjĩtaga Kang'ethe, ndiũĩ nĩkĩ matagaga kũnjĩta Kamau, no no wega ũkona atĩrĩrĩ, ndaragũkũma, nĩ arathikĩrĩria, ndarakwenderi guoya, na atongoria nĩ mekwenda makorwo na ĩgũthikĩrĩria na kwaga intimidation, na nĩ araugire mahinya maya ma wathani nĩ kama kahinda kanini, na hĩndĩ waugĩte ũguo power is transient, ti ũndũ wa gũtũra, tiga rĩu power nginya mũtũrĩre nginya life itself, nona nginya ũtũũro rĩu tiga iria ũregana nacio na gĩtĩ kĩrĩa ũikarire, ta rĩu haha tũgakĩehera, one day we will walk away from this seat, na mũndũ ũngĩ twĩroragĩre twĩ nyũmba wainaga nĩ eroragĩra, ma ũima niĩ njĩtagwo nĩ wa Kang'ethe ndũkĩre wona Inooro rũcinĩ, ngama nĩ twakoragwo kũu twĩ na Njoroge mĩaka 40 mĩthiru. Thĩ ĩno yanakorwo na andũ manakorwo na hinya mũingĩ mũno Kamau, thĩ ĩno yanakorwo na andũ aingĩ mehũraga gĩthũri na nĩ mathire. Niĩ ndanona mũndũ warĩ gavana ũterĩkaga. Ini nĩ ũranjĩrire he mũthigari wĩtagwo Gacoka, mũthigari wĩtagwo Gacoka rĩ, akoragwo haha ũguo handũ hegwĩtwo Kasarani, rĩu arĩ arorete kũritaya, koguo nĩ rĩu aranjĩra e mũnini, e mwanake mũnini nĩguo atũmirwo na gũkũ ũguo mũhaka-inĩ wa Kenya na Sudan na Somalia, ationire ma minister ma Mohamed Said Barre magĩkuo na pick up, mũndũ ũrathiaga na chaser, ma chase car, anything can change. Koguo rĩ mũgĩtwarĩria rĩ, twaragĩriei wega kahora, tondũ nĩ ithuĩ tũmũhete mahinya mau mwĩnamo, wabici icio mwĩnacio nĩ cia mũingĩ, ti cia gũtũrwo. Uhuru wa Kenyatta page 5 nĩ araugire reke ngũrie rĩu nĩ niĩ ngũkũria nĩgetha andũ manyite wega. Nĩguo atĩrĩrĩ, mũrũguo ũyũ tũrokĩte thirikari gwake rĩ, kũrora matharaita rĩ, nĩ arĩ mĩcinga, nĩ arĩ mĩcinga na marĩ erĩ rĩ, tondũ nĩ wa ciana igĩrĩ, nĩ wa anake erĩ, ihe igĩrĩ, Njomo na Njamba, na mũirĩtu, mũirĩtu nĩ Ngĩna, nĩ Ngĩna, nĩguo nĩguo ndakĩmatuĩte ũrĩa tũtua ciana kĩũgĩkũyũ, ũrĩa mũkũrũ kĩhĩ gĩkũrũ gĩtuagwo ithe, na mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ atuagwo nyina, atuagwo maitũ, maitũ, nĩ marĩ na mĩcinga, o mũndũ arĩ na mĩcinga 3, na mĩcinga ĩyo rĩ maheirwo kĩwatho nĩ kũ apply ma applyire o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ o wothe applyaga akaheo mũcinga. Ndwamaheire hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũnene-inĩ we? Aca, ndoima wathani-inĩ rĩ, ĩ ndaneana wathani rĩ, security ya ciana ciakwa nĩ yoirwo, nĩ yeheririo nĩ thirikari, nĩ matunyirwo security ndoima wathani-inĩ, na matunywo rĩ, nĩ Njoroge mũndũ akĩigua kaguoya, tondũ angĩkorwo nĩ ũramenyete kũrangĩrwo ningĩ onawe ũngĩmenyera ta rĩu ũngĩũka harĩa ũkore security ndĩrĩ ho nĩ ũkũigua guoya. Rĩu manjĩra ngĩmera atĩrĩrĩ, rũmĩrĩrai watho, thiĩ mũ apply o ũrĩa kwagĩrĩire, na magĩthiĩ magĩkĩ apply, na nĩ akĩheirwo kĩ mĩcinga, ciana igĩrĩ nĩ irĩ mĩcinga 3, no mũirĩtu ndarĩ ona ũmwe, na mwana wa mũkũrũ gwĩtwo Njomo rĩ, ona ndarĩ akorwo na interest na mĩcinga, abũcirwo kũ apply security yake yeherio, nĩ ũndũ wa gũkĩgitĩra, koguo ũguo ti ũndũ wa kĩ ti mĩcinga ya ũru. Ta rĩu mwana ũcio ũmwe mũnini ona hũthĩraga mũcinga ũcio gwĩkenia naguo, ĩkĩrĩa athiaga kũrĩa Mwea kũrathũkĩria nyoni. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora rĩ, ciana ici ciaku rĩ, ũmenye ũgĩtuĩka president rĩ, ciarĩ nini, rĩu nĩ ng'ima, yani marĩ o anake rĩu nĩ andũ agima, ĩtiguo? Nĩ wathire atĩ ũkĩaria na President Ruto atĩ nĩgetha mongererwo mwaka mũgima wa security, wakamũira mebangĩte na mũndũ amenyerete ũrĩa gũikara na gwĩcarĩria, mwerirwo atĩa nĩ President Ruto? Nĩ aregire. Nĩ aregire? Tondũ igwe Uhuru ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩwonire atĩrĩrĩ, tondũ aya mararĩ andũ anini na rĩu nĩ magimara rĩ, anake aya akwa rĩ, mũnene rĩ, rĩu ũrera president, ndũkĩreke mabe makorwo na security ĩno ya thirikari ĩ, ona kĩndũ mwaka ũmwe makorwo mũndũ ebanga na ecarie security yake. Atĩ werirwo atĩa? Alikataa. Iya, okay. Nĩ aregire. Rĩu rĩ, ũmenye nĩ marĩ mũgũnda mũnene mũno na gũkũ Naroko, korwo nĩ marabatara mahũthĩraga na kwao mĩcinga ĩyo, ti atĩ nĩ ya na gũkũ nja. Aca ĩthĩkana na Njoroge ngũrie rĩ, korwo nĩwe rĩ, nĩguo Uhuru aroririe rĩ, mwana waku akũhũrĩre thimũ rĩ, e thĩna-inĩ rĩ, ũngĩka atĩa? Ihenya. Haya. Rĩu rĩ, ihenya, gũthiĩ ihenya. One, na rĩu tondũ twĩ ya tekinoronjĩ rĩ, President Uhuru harĩa arĩ nĩonaga ũrĩa kwa mwana wake kũrathiĩ. Agĩkĩona ũrĩa thigari icio iroiga. Marauga atĩ marenda kũingĩra kũu, atĩ kwĩna mĩcinga. Mũndũ ũyũ rĩ, ndarauga nĩ mũborithi. Okire na ngari cia namba cia Masudu. Sudu, South Sudan. Hatirĩ atathia narĩo. We no wĩtĩki mũndũ. Mũndũ ũyũ okire na kĩhundi na majaketi maya maritũ, areta mũborithi. Ũkũmũhingũrĩra gwaku atĩa? Abithaa wa borithi agĩrĩire gũka. Yes. Aige njĩtagwo Ng'ania. Yes. Ndutaga wĩra na rũhonge rũna. Na namba yake ĩ haha nĩ ũramĩona. Namba yakwa nĩ ĩno, na ndirehitha. Na ndĩrenda ũke obici, kana tondũ nĩ ũtukũ rĩ, ndĩrenda rũciũ ũke station, he kĩndũ tũrenda gũkũria ciũria. Angĩkorwo nĩ ihĩtia rĩ criminal ndĩna warrant rĩ, njagĩrĩire gũka ngwĩre nĩ tũka gũkũnyita, na tũrĩ aya, na twĩre family yaku twagũtwara borithi Ng'ania kana twagũtwara station Ng'ania. Rĩu president wa kana wa bũrũri ũyũ mũthuri warutire wĩra mũno rĩ, ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, tondũ niĩ nĩ ngũmũririkana rĩ, arauga rĩu abu ũcio twagwetha security private, nĩ tondũ nĩ ũkenda family yake ĩkorwo ĩ safe. Ririkana ona maitũ mama ngina no ehererio security, na matiĩgĩikara ũguo Njoroge. Reke ngwĩre, tũtiganainie ithuothe. Ndĩraiga atĩ na gĩtĩo nĩ tondũ mũno aiga tarĩ gwĩtĩa rĩ, kũrĩ andũ marabatara ũgitĩri, na kwĩ mũndũ ũrabatara kũgitĩrwo rĩrĩa tũgitagĩrwo, ta niĩ ngitagĩrwo, tũgitagĩrwo nĩ thigari citũ cia kawaida. Tũthiĩ page 6. Azimio matigeka maandamano rũciũ. Haiya, nĩkĩ ningĩ? Nĩ kwĩna andũ moragĩtwo maandamano-inĩ, na andũ monjetio, na andũ monetio ruo. Nĩ mũthenya wa rũciũ Azimio maroiga magakia mĩcumaa, na makue mahũa, na kũngĩhoteka makorwo nĩ mahũa ma white, arĩ njĩra ya kũririkana na kũhe gĩtĩo andũ arĩa moragĩtwo maandamano-inĩ thikũ icio ihĩtũkĩte. Ũguo rũciũ gũtirĩ maandamano, mũndũ wa Azimio harĩa arĩ, agakorwo ena wĩra ũcio wa kũhoya, gwakia mũcumaa, na gũkua ihũa rĩa white, rĩta kĩririkano kĩa andũ arĩa moragĩtwo maandamano-inĩ, tondũ andũ nĩ orage. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ Akenya mũgakĩyumĩria, arũmĩrĩri a Azimio na Akenya othe kwa ujumla, mũgakia mĩcumaa ĩta njĩra ya kũririkana arĩa marakuĩrĩire maandamano-inĩ maya. No ũhoro ndeto ĩno ĩroka o rĩrĩ gũkoretwo na pressure kuma kũrĩ international community Kamau. Ĩĩ, nĩ maroria mũndũ ũgwĩtwo ICC, igoti rĩa ICC rĩke mĩtũkĩ, rĩkuue andũ, rĩgacirithia. Na nĩ kũrĩ na ũhoro atĩ ũmũthĩ Raila Odinga aya gũcemania na mabarũthi mũkawa ũmwe werũ ũtarĩ ingi gũkũ Nairobi. No nĩ tũrakĩrwo haha nĩ mwaria wake wetwo Dennis Onyango atĩ Raila egũkorwo agĩcemania na foreign correspondents, not envoys. Andĩki a mohoro a ceceni ici cia mabũrũri ma nanja, cia mabũrũri ma nanja, na nĩ marenda ũhoro wa cira wa ICC. Andũ magĩragĩrwo matwarwo kũrĩa. Ũgĩthiĩ page 7 rĩ, Akenya nĩ maroririo mawoni mao. Na kũratuĩka Akenya aingĩ maraiga bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na makĩria mũno nĩ watho ũyũ ũrarehirwo wa kĩgĩna. Na watho wa kĩgĩna mareganĩte naguo mũno. Only 15% of Kenyans believe the country is heading in the right direction. Ũngĩcemania na andũ 10, no mũndũ ũmwe, no andũ, no andũ erĩ, tuge erĩ, no andũ erĩ tu, tondũ tũtikĩrĩ mũndũ nuthu, no andũ erĩ tu Kamau harĩ andũ 10 maraiga atĩ bũrũri nĩ ũrorete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ anana. 75% of Kenyans blame the president for Kenya's poor performance. Andũ aingĩ nĩ maraiga atĩ President Ruto ndaratwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa njega, na kĩrĩa bũrũri ũtareka wega ti mahĩtia ma mũndũ ũngĩ, mũndũ ũragĩrĩire gũkuithio mũrigo andũ anana harĩ 10 maraiga nĩ Ruto president. 59% of respondents believe increase in fuel prices is behind the high cost of living. Andũ atandatũ harĩ 10 maraiga mathĩna ma mothe ma thogora wa mũtũrĩre kana indo kũgĩa na goro umanĩte na kuongererwo gwa maguta, thogora wa maguta. 59% doubt Finance Act's positive impact on the Kenyan economy. O acio 6 harĩ 10 maraiga atĩ matiretĩkia atĩ watho wa kĩgĩna nĩ ũgũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere wega. 73% do not support the Finance Act. Na andũ ana andũ ta andũ 7 matiretĩkania, matira support kana matiranyita mbaru watho ũcio wa kĩgĩna. Harĩ 10 ũngĩcemania na andũ 10 ũmorie kĩũria, andũ 7 megũkwĩra ithuĩ tũtira support watho ũcio wa kĩgĩna. Andũ aingĩ arĩa mara support thirikari na maũndũ maya thirikari ĩreka, aingĩ ao maroneka Central, nĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ na Rift Valley. Nĩo marona ta kũthiĩte wega, no ti aingĩ ũguo. Rĩu nĩ thiĩte kĩrĩa. Rĩu nĩ ndĩraona message haha. Page 10. Ona rũgama page ito o kũrũgama tu no mbica tũkuona. Kana karĩa getagwo Sagini rĩ, nĩ ũkaririkanaga Karĩa woima kakũrirwo maitho. Gakũrirwo maitho nĩ mamawe. Mamawe na cũwe na tatawe. Atĩ gatikagae mũgũnda ikinya. Mũgũnda ona metha ĩno nĩ nene. Mũgũnda ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. No ũtarĩ kĩrĩa umaga. Nĩ kũrathire atĩa? Nĩ marohirwo. Mama we rĩ, kĩnanĩri kĩa mama rĩ, kĩrohirwo mĩaka igana? 40. Cũcũ ũyũ. Cũcũ ũyũ wa mĩaka 80 rĩ, ũyũ wĩna nguo ya yellow rĩ, arohirwo mĩaka 5. Marohirwo. Tũthiĩ page 10. Page 10 nĩ mũrugi wa cukuru ũgwĩtwo Sacred Heart Mukumu Girls High School. Ĩno ĩkoragwo kũ? Mukumu ĩkoragwo na kũrĩa nĩ mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Western, eh? Rĩrĩ ciana ciarĩa irio kũu na ciarwara rĩ. Ũyũ ndegũkĩarĩria andĩki a mohoro. Kũmera ona irio citiarĩ njega. Ona maĩ matiarĩ mega. We onire kamera na microphone akĩmenya nĩ akwaria. Na ndiĩ nĩkĩ andũ monaga kamera mũndũ akambia kwaria. Ndũkambe kwaria, ũgũte wĩra, rĩu nĩ arabutirwo. Ona eterera hũrio. Reke mũthee arie, reke mũthee arie, reke mũthee arie, reke arie, reke gwĩtagwo gwĩka atĩa? Gũitaitĩka. Kũruta ũhoro. Gũthothoka ndeto. Reke arute, reke arute, reke arute. Akĩheana, akĩheana ũrĩa gũkoragwo na ũrĩa cukuru ya nanga. Na nĩ araigire. Athire kwĩra andĩki a mohoro atĩrĩrĩ, ona ndĩrerĩte principal, riko ritũ rĩna gĩko. Akĩheana ndeto, akĩheana ndeto ikĩoyagwo, ikĩoyagwo, rĩu nĩ abutirwo. Na hĩndĩ ya rũgano rũu rwandĩkirwo, andũ aingĩ nĩ macenjirio nginya riko rĩu. Rĩu rĩ, arauga arabutirwo nĩ kwaria ma. Abutwo nĩ kwaria ma. Ũyũ nĩ wĩtagwo mũkua tũhũ. Page 12 tũtigũciaria mũno, no reke andũ mamenye atĩ Akenya nĩ matete mbeca nyingĩ mũno kũgerera cryptocurrency. Tondũ wa kĩndũ gĩtagwo fraudsters. Tondũ gũtirĩ mawatho ma kũrora mbeca icio cia mitandao. Nona icio ciĩtagwo coins, cryptocurrency. Gũtirĩ mbeca cia kũrora na mĩkora nĩ ĩhotaga kũhũthĩra njĩra ĩyo na kũiya andũ. Esther Muthoni rĩ, Muthoni witũ rĩ, Esther Muthoni no mĩaka 45 na nĩ nyina wa ciana ika. Arateire milioni 3,200 kũgerera cryptocurrency. Irathire hua. Na Muthoni nake no egũthũka tondũ nĩ agucĩtie arata ake. Akĩrĩ guo? Agucĩtie mũrata wake ũretwo Lucy. Angĩ ũngĩ ũretwo Gĩcũkĩ. Acio othe marorĩire hamwe. Morĩire hamwe no Muthoni tamenya nĩ acokire agĩkua. Njamba ĩngĩ ĩretwo anga mũtukũ nayo yagũthirwo 6.2 million. Yani nĩ ũkora mũtheri ũkoragwo gũkũ. Wonagio ũrĩa ũgũthondeka mbeca na ũgathondeka. Waigĩrĩra ta tuge wakĩgũra cia 100,000. Wagũra cia 100,000 igagũthũkũmagĩra o mũthenya o mũthenya. Ciakinya milioni 2 rĩ, ũkaigĩrĩra ciothe igathiĩ. Igathiĩ. Njoroge. Kahora karĩ indo. Thiĩ kahora. Ũria mũndũ ũcio ũrakũne mbia athũkũma atĩa. Tuthiĩ page 17. O kahora kahora na aregete gũtwara ndawa kuo nĩkĩ magathũkũma. Ĩ tondũ kwĩ mbia mũno. Kahora kahora page 17 nĩ cia Nairobi. Ndamba ndakenio nĩ mbica ĩ haha. Ya Sakaja na Twana. Twana nĩ tũthakai. Tu mũno, tu innocent. Children are very innocent. Twana matwega. Rĩu tũtiramenya bũrũri ũyũ kwĩ maandamano mekagwo. Twana tũtirĩ na rũu. Tũtirĩ na kũmenya atĩ kĩ, tũrenda kũrutĩrwo wĩra. Tarora ta gaka kahana ta we wĩ standard 1. Ai. Ona ũrĩa twana tũu twĩ tũthaka. Twĩna Sakaja haha. No niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Nona coordination ĩyo ya moko na kũ dance. Niĩ ndahũra moko ngakora nĩ niĩ ndigirwo thutha. Twana tũtũ nĩ twangenia. Twĩ thukuru ĩretwo atĩa? Tũrokĩte kũmũcera kũrĩa Charter Hall. Tuetwo rĩu cukuru itiganĩte cia Nairobi. Marokĩte kuona gavana twana twega tũthaka mũno. Tondũ gavana wa Nairobi Sakaja rĩ, e ũndũ mwega areka na nĩ ũndũ mwega nĩ ndiugaga. Sakaja nĩ arahe ciana cia Nairobi irio. Njoroge. Ciana cia Nairobi rĩ, o mũthenya kana gathi cukuru rĩ, nĩ karĩrĩaga irio na gakarĩa itunda. Irio icio iriumaga kũ? Nĩ thirikari kuongerera na aciari marute. Okay. Cirima mĩgũnda-inĩ itũ. O kũrĩa iragũrwo. Ĩĩ, kũrĩa iragũrwo. Ngũragia nĩ gũbandi no. Ngũragia funding ĩkuma. Haya, itunda rĩrĩ rĩ, nĩ maya tũrĩmaga kũrĩa Murang'a, kũrĩa Makueni, kũrĩa Meru, kũrĩa Tharaka Nithi. Irio icio nĩ ithuĩ no ithuĩ tũrĩgũragĩrwo Nĩguo. nĩ thirikari ya county kana gakaheo irio. Njoroge nĩ waigua nĩ ciringi cigana? 5. Ciringi 5. Nĩguo. Nake mũciari akongerera ciringi 300 ma 25 tamu ng'ima. Tamu ng'ima. Ciringi 300 ma 25. That is good. Kũu nĩ kũheo. Ministry ya gĩthomo nayo rĩ, nĩ kuongerera harĩ mbeca icio. Tondũ thirikari ya county ya Nairobi ĩkũruta 1.2 billion, ĩcoke ĩnengerwo mbeca ta icio nĩ Ministry of Education. Nĩgetha mwana wothe ũrathoma primary gũkũ Nairobi akarĩa. Akarĩa irio njega, irio balanced na irio hiũ. Ndĩramwe. No nĩ gũkĩrĩ marahũra ũhoro ũyũ. Ndonire. No rĩu nĩ mũgithi mũkũru. Rũu nĩ rũĩ rũtirarũgama. Kwĩna ciana 250,000 gũkũ Nairobi kana makĩria. 250,000 plus arĩa mekorwo makĩheo irio kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ wa governor ũretwo Dishi na County. Dishi na County. Governor arauga atĩrĩ tiarĩ nĩ maigĩte mbeca 4.9 billion feeding program across the county na matingĩcoka na thutha rĩngĩ. Ciana ici nĩ cione gĩa kũrĩa ithome. Ũyũ ciana ici nĩcio rũciũ rwitũ Njoroge. Nĩguo. Ĩno nĩyo Kenya ya rũciũ. Na ũmenye atĩrĩrĩ, nĩwona urban, urban ti taũni, gwĩ thĩna mũingĩ gũkĩra ruro. Kwanja maisha me goro mũno gũkũ Nairobi. Yes. Irio ciĩ goro. Ta rĩu mũndũ wĩ harĩa Magumu, na ndahahũthĩra tondũ ndĩ interest hau. Mũikarĩre wa mũndũ wĩ kũu, ndũhana mũndũ ũikaraga Kayole. Ta rĩu kona twana tũtatũ Nairobi rĩ, ũrute 1,000 twana tũu tũkorwo nĩ twarĩa ranji na cai, atĩ we hwainĩ noguo ũrĩciria ũhoro wao hwainĩ rĩ. Na menya nĩ wacavirwo mbeca nyingĩ mũno. Mũno mũno, ĩni, ĩni. Ũmenye Nairobi kĩndũ gĩa tũ gũkũ no rĩera rĩ tũrahihia rĩa Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mbia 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 mbia. Kũrĩa gĩcagi rĩ, nyeni ciĩ hau, spinach ĩ hau, waru ĩ hau. No ũtherũkie na marĩe na makome. Rĩu nĩ kũrakwo mariko 10 marĩa marĩrugaga irio. Mariko mau mekũhũthĩra ciringi milioni, ambe kuma hau, mekũhũthĩra ciringi milioni 500, na riko rĩrĩa inene rĩ rĩrakwo industrial area. Rĩrĩrugaga irio thani 60,000 na igatwarwo cukuru. Ũndũ ũrĩa wangenia na ũhoro ũyũ wa kũhe ciana irio Nairobi rĩ, nĩ atĩ irio ici Njoroge nĩ ciriumaga mĩgũnda-inĩ gwitũ. Mboga iria marĩrĩaga, waru marĩrĩaga, nyeni marĩrĩaga, karati marĩrĩaga, itunda rĩrĩaga, ciriumaga gwitũ mĩgũnda-inĩ, cigoka Nairobi tũkarĩhwo tũrĩ ta kĩ? Ama namna gani? Ahu ũgĩcirĩte wega biũ. Mũndũ eka wega nderwo nĩ eka wega. Hau Kamau reke ngwĩre angorwo nĩ governor ũcio, akĩrĩ ũndũ mwega ũcio. Ti Governor Johnson Sakaja wa Nairobi. Wa Nairobi. The largest city in Eastern Central Africa. No nĩ ngwenda kũmũririkania ũmũthĩ nĩ eka wega, no ira nĩ kũrarĩ gĩko gĩkomba. Nĩ tũronire thutha wa rũĩ rwa Nairobi. Ũguo gavana tũkĩaga twana irio rĩ, ona na kũrĩa ũguo rĩ, twĩke atĩa? Tũtherie. Na nĩ twarangagia na mũthuri ũyũ. Haya, page 18. Nena future njega. Ĩni. Sakaja. Ĩni. Niĩ ndindagũkararia Kamau. Na ndinagũtunya microphone. Wega. Sakaja ena rũciũ rwega. Haya. Hau kona-inĩ page ĩyo 18 hau, hau ũnyitĩte na kĩara hau kĩanda. Governor nĩ ũrĩkũ wa kũrĩa Joshua Kahora wa Irũngũ? Mũthuri ũyũ nĩ kĩeka. Nĩ ararugũririe kĩoneki gĩake kĩrĩa akenda kũririkanagwo nakĩo. Gĩtagwo Joshua Irũngũ Foundation. Kũrĩa Laikipia. Ya legacy. Okay. Ĩrĩsupportaga itho andũ nĩ gũcaria mbeca nginya kũrĩ arata. Gũteithĩrĩria ũhoro wa arutwo. Gũteithĩrĩria ũhoro wa gũtheria matũra. Gũteithĩrĩria ũhoro wa kũheana maĩ na matũra. Rĩu rĩ, Governor Irũngũ rĩ, aikĩtie maitho haraihu. Arauga rĩrĩa athurirwo na akĩũmba thirikari rĩ, he maũndũ onire atĩ indo iria twĩ nacio rĩ, ĩ ũtonga ũyũ tũhetwo nĩ Ngai rĩ, ti mũingĩ na ti mũiganu wa kũhũrana na mathĩna marĩa mena yuthi, mena atumia na kũndũ kũrĩa gũtiganĩria na thutha. Nĩ ũndũ ũcio aranjĩrĩria ũhoro ũyũ nĩgetha arore impact ĩrĩa angĩrehe kũrĩ andũ. Ũguo watarĩria ta ũhoro wa maĩ kũrĩa matũra-inĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ kũhũra biacara na kũrora marĩa matũrigicĩirie. Nĩgetha kuongerera ũtonga ũrĩa twĩ naguo. Aralaunchire kĩoneki gĩkĩ gĩake na nyuki na gavana marigainie ũgwĩtwo mwarimũ Mutahi wa Kahiga Ĩĩ. ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo. No ũnjĩtĩkĩrie twĩte gavana Irũngũ mũthenya ũmwe oke rĩu atarĩrie na Gĩkũyũ kĩoneki gĩkĩ enakĩo. Ĩni mũno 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 mũno. Githĩ tohoke wega mũno. He Joshua namba ciake. Nĩ ngũmũhe. Nĩ ũkũhe namba cia gavana Irũngũ. Tondũ mũndũ angorwo nĩ mũrata wakwa ndingĩkana. Nĩguo. Joshua Irũngũ nĩ mũrata wakwa. Na wambe ũmũhũrĩre mbere ĩ, ũmwĩre nĩ ekũhũrĩrwo nĩ Kamau amuere thimũ. Nĩ ngũgũtunya microphone. Kamau nĩ mwaina na Irũngũ. Ndũngĩkorwo ngũtunya microphone atĩ nĩ mũyaine na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ namba yake no nĩ ngũgĩkũhe. Reke tũrĩkie na page 21. Page 21. Ĩĩ, nĩ twaine ndingĩrega. Ĩĩ. Page 21 tuone mbica ĩ haha ya rĩrĩ. Ndũĩ nĩ twaheirwo rũtha rwa gũtema mĩtĩ. Ĩĩ. Ĩ twarirwo tũtonye ithuĩ tũteme mĩtĩ. Na rũtha rũrũ rwaheanirwo moro. Rĩu ndĩronire andũ angĩ na ũguo angakũ magĩtema mĩtĩ. Nginya mĩtitũ ĩtetĩkĩrĩtio. Although ndĩracokire kũmenya ndĩronire rũhonge rwa KWS rũgĩkĩra mbica kana maũndũ mitandao-inĩ atĩ mbica imwe irahũrwo ti cia kũu kũrerwo. Nĩ ndũngĩmenya mũtitũ nĩ wako kũhũrĩrwo mbica bara. Rĩu rori ĩno rĩ ndigũkĩenda ngathĩti ya Nation rĩ mbica ĩno ĩhũrĩtwo nĩ John Njoroge. John Njoroge ahũra mbica ya rori ĩkuĩte mĩgogo barabara-inĩ ya Moro Joro Road near Elbagon Town in Nakuru County. Kũu nĩkuo gwĩtĩkĩrĩtio gũtemwo mĩtĩ. Nĩ nĩguo president niĩ ndaiguire toiga. Rĩu rĩ andũ arĩa mathĩaga mbaũ rĩ nĩ akenu rĩu mena mbia. No andũ arĩa marora environment rĩ ta rĩu ta ũrĩa ngũrehe wĩtagwo Wanjũhĩ wa Njoroge nĩ njũĩ acio matingĩtĩkĩra. Rĩu acio nĩ kũhũra marahũra. Na mũndũ ũtarĩ ngũkũ rĩ ehere cira-inĩ wa kĩihũ. Mũndũ ũtarĩ ng'ombe mũnanda agĩra kĩ? Wagĩra kĩ? Mũndũ ũtarĩ ngari nĩkĩ ũtinda ngaraci? Na car wash. Nĩ na car wash. Ũkĩrora ciana igĩthambio. Akorwo ndũrĩ ngũkũ hera cira-inĩ wa kĩihũ. Kau nĩ kega. Tũracokereria na The Standard. Nĩ twacoka Njoroge. Njĩtĩkĩria tondũ nĩ ndaneo microphone nĩ Dubai. Wamũkĩre ngeithi kuma Delaware. Delaware. Kũrĩa United States of Nĩguo. America. Ngeithi ici ciatũmwo nĩ Saimo wa Njogoo Kĩmakia. Delaware. Delaware. United States. Na marerora Inooro rũcinĩ marĩ na Wachira Karĩu. Mũndũ ũretwo Chrome. Owishik na Arthur and many others marĩ kũrĩa Delaware. Amwe marathi makĩona menyaga Gĩkũyũ. Na we appreciate Inooro Kamau and Njoroge. God bless you. Saimo wa Njogoo Kĩmakia arĩ Delaware, US. Andũ othe me diaspora. Nĩ aingĩ mũno mũno wa Charles wa Ng'ondu, a David nginya nĩ aingĩ ndingĩhota gũtara othe nginya Katois he jamaa ĩtagwo Katuois. Katuois nĩ twamũrehe haha hĩndĩ ĩrĩa twarehete the little people of Kenya. Ririkana andũ arĩa akuhĩ. Rĩu twarithagia kĩrori kũu. Nona kĩrori kĩnene kũmũkĩra. Nona haha nona haha nona haha nona haha ũguo mũndũ ahaicagĩra kĩrori. No no ekĩrĩirwo stairs. You know, is a little person. Anjĩraga Katua ici nĩ njũ ndũngĩrakara ingĩkwĩra ũguo. Anjĩraga ndeiraga na ndonaga e mũkuhĩ. Koguo ũcio nake kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Merũraya. Aingĩ mũno nĩ njũĩ maratũrĩra. Thaa ici mareharĩria gũthiĩ toro. Metereire tũrĩkie kũmuramura ngathĩti. Manjagia gũcũngĩrĩra kĩmũrĩ. Good. Nona rĩu kĩmũrĩ gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩguo rĩu anjagia kũnyitwo nĩ toro piũ. Mũndũ ũgwĩtwo Dani wa Ndure nĩ akena mũno arĩ kũrĩa Njiro, kũrĩa Kasarani Nairobi, nĩ ũndũ wa ũguo twauga ũhoro wa mũkua tũhũ. Na gwatuĩka cira wa ũtarĩ na ngũkũ rĩ ehera cira-inĩ wa kĩihũ. Wakora kĩihũ gĩgĩcirithio hĩtũka thiĩ ũthiĩte. Nĩkĩ ũreka ho surely. Ndũrĩ ngari nĩkĩ ũreka ngaraci? Na ti gũthondeka ũrathondeka ngari. No nĩ ũratinda ũkiuga anga chuma. Agĩthiĩ Kamau aranĩti na acoka agĩthiĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo nĩ Bidani Kamau wa K-Unity. Makenete nĩ kũreka maratheka. Nĩ he ũndũ ũngĩra mũndũ. Bethe anga Ma nĩ gũcinũra mũndũ. Ũngĩra mũndũ ma nĩ kũmũcinũra. Nĩguo? Nĩguo meciragia no ti gũcinũra mũndũ, kaba kwĩra mũndũ ma nĩgetha ehere athi mĩhang'o ĩrĩa biacara-inĩ ciake tondũ Hĩnjio nĩ rĩrĩ maku. Ĩni tondũ rĩu rĩ president nĩ etĩkĩrire andũ mateme mĩtĩ kũrĩa Moro. Andũ a macini cia Njoroge ikomete mĩaka 20 citarĩ ciathĩa mũtĩ ona ũmwe. Ũgĩcoka ũkĩndarĩria ũkĩnjĩra he mĩtĩ yaga kũgethwo nĩ gũbutha. Nĩ gũbuthebuthaga. Nĩ kũrĩ mĩtĩ commercial ĩrĩa ĩtatemagwo nĩ ĩrĩa indigenous. Nona mĩtĩ ya tene ta Ya ũndũire, mĩkindũ icio kĩ. Ta ĩtwĩtaga mũtĩ ũcio atĩa? Wĩhoe makara mega. He mũcoru ĩ, he mũ is it mũkinyai? He mũtĩ wĩho na nĩ ũkinyaga magego. Wĩikara rĩega mũno na nĩ rĩhũthĩkaga kũgagatia iria. Ndarikana nĩ ngũkwĩra. Mĩtĩ ĩyo nĩyo twĩtahu. No ĩno Mũcoru nĩ mũtĩ? Nĩ mũthemba wa mũtĩ? Ĩ nĩ mũtĩ. Okay, ũcio Wendetwo nĩ ciĩmbu mũno. Mũcoru na mũkeũ. Haya. Matũra maya ũigua ma Gĩkũyũ maingĩ akĩrĩ ma mĩtĩ. Onaga mũkoe. Mũgumo. Nĩ By mũkoe the nĩ nĩguo. mũtĩ. Tondũ na gwitũ nĩ harĩa handũ hetagwo mũbaũ-inĩ. Nĩ watemirwo. Tiga nĩ ngũtũmĩra rwĩmbo rwa rũgwĩti rwĩtagwo mĩtĩ ya Gĩkũyũ rũrĩa moranagia ciũria na Kamaru. Ũrũthikĩrĩria rwĩmbo rwega mũno mĩtĩ ya Gĩkũyũ. Ona no tũthikĩrĩrie hamwe tũkĩnyua cai ũigue ũrĩa mainaga ũhoro wa mĩtĩ. Rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra atĩa? Tũthiĩ ngathĩti-inĩ no maũndũ marĩa matagũkonie rĩ ũtiganage na kĩ? Ũtigane namo one ndirĩ na marĩa magũkonie. Rĩu nĩguo ngũthiĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩtĩ president ndetĩkĩrire tũteme. Rĩu andũ angĩ mokĩte kũu na mĩtĩ tũtetĩkĩrĩtio na mũndũ ũcio ndarĩ handa kamũtĩ ona kamwe nĩ environmentalist. Rĩu ndeciria atĩrĩrĩ, ndeciria thirikari ĩke atĩrĩrĩ ĩmap out yuge atĩrĩrĩ ĩno nĩyo tondũ tũndonire kwĩna nĩ mĩtĩ kũna kwa ihinda rĩna ndĩrĩ tũkona 2 million hectares cia mĩtitũ na iria ciĩtĩkĩrĩtio cia commercial nĩ 150 hectares Yes. cia gũtemwo. Rĩu tũratema commercial na nĩ twaheirwo rũtha ithuĩ twĩ mũtitũ macini citũ mĩaka 20 ciaruta wĩra. Mũndũ ũngĩ nake ndarĩ ahanda ona rũnyeki. Tũingĩre ngathĩti ya Nĩ environmentalist rĩu. Tũingĩre ngathĩti ya The Standard. Activist. Aya. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ president wa kana wa bũrũri rĩ arerire president wa gatano wa bũrũri atĩrĩrĩ ũtongoria no wa ihinda inini. Power is temporary. Uhuru tells Ruto. Ona no nguongerera kaũndũ kangĩ tiga rĩu power nginya ũtũro. Na nginya ũtũro tũratũra kabau. Nginya ũtũro witũ. It is temporary. Uhuru araugire the government should focus on working for the people. We arutĩire andũ wĩra. Thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ĩrongoreria kũrutĩra andũ wĩra. Ta reke ngũthomere na gĩthũngũ ũgĩtaũraga ciugo ciĩ haha. Nĩ aroririo atĩrĩrĩ thĩna wake na President Ruto nĩ ũrĩkũ? Nĩwe ingĩoria. Nĩ ũrahota gũtarĩria wega wĩna authority. Your Excellency, what problem do you have with Ruto? Mũũrie. Your Excellency, nĩ thĩna waku na Ruto nĩ kĩ? Niĩ ndirĩ na thĩna nake. Na ndirĩ na thĩna na mũndũ. No mũũrie thĩna wake nĩ ũrĩkũ na. Nĩ tũrie Ruto, niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro rĩu handũ ha gũkũria thiĩ njũrie Ruto. Nĩguo ndakũra mũũrie. Okay. No niĩ ndirĩ na thĩna nake. Thiĩ ũmũũrie kana thĩna wake nani nĩ ũrĩkũ. No niĩ ndirĩ na thĩna nake. Njũrie ũndũ ũngĩ. Nĩ mwahotirwo? Nĩ twahotirwo. Nĩ Kenya Kwanza. Na ithuĩ twa support candidate ũrĩa ndasupportaga rĩ. Nĩ ahotirwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Mũtongoria wakwa kũrĩa kwa Azimio Raila Odinga nĩ augĩte itũmi icio. Kana tiguo? Niĩ ndirĩ na bata na siasa rĩu. Niĩ ona ndirĩ na bata na wathani. Nĩguo aragia Ndirĩ bata na siasa. Right? Nĩ kiugo endete kũhũthĩra mũno, right? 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 Niĩ ndirĩ bata na wathani. Right? Right? Yeah? Yeah? Right? Yeah? Niĩ ndirĩ bata na kĩ? Njoroge? Right? Wainoro? Niĩ ndirĩ bata na kĩ? Niĩ ndaritaire. Ndaritaire. Ĩtiguo? Na ngĩneana wathani. Kang'ethe? Na ngĩneana wathani. Na mũkĩona. Right. Twathire Kasarani. Na ngĩneana wa wathani. Right. Na niĩ rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ndirĩ na ũru na ndirerira. Yes, yeah, right. Right? No nyita. Right? Na ndirerira. Right? Nĩ ũrata tũrakũhĩta. Do you feel like we are hunting you down? Acha, na by the way rĩ, kiugo kiu atĩ nĩ ũrahĩta rĩ, ndiendaga ciugo ta icio. Kiugo ta kĩu rĩ. I feel like a hunted man. Kiugo ta kĩu ti kĩa tondũ ndirĩ thia. Hĩtwo. I hate those terminology. Ndĩ mbũri hĩtwo. Ũnjĩrire wĩtagwo Mr. Gĩthĩnji. Gĩthĩnji. Wainoro. Niĩ ndĩ mbũri hĩtwo, ndĩ thia. Right? Your Excellency tutirakũhĩta. Aca, aca. No no njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ nĩ marandigithia mekĩringa. Mũranjũria kĩ? Nĩkĩ tũrorania? Mũranjũria kĩ? Mũroririe maitũ kĩ? Ciana ciakwa rĩ, nĩkĩ cieka? Ndaneanire wathani. Ya na kwĩ andũ manjĩra ona ndikaneane, manjĩra atĩ nĩ ngugĩrĩrio, kwĩ angĩ manjĩra ndigathi Kasarani, na ngĩũka. Ndasapotaga Azimio. Ona rĩu no ndĩmĩsapotaga. Gũtangĩũka ũndũ mũũru. Ndingiuma Azimio. Na mũtongoria kwa Azimio nĩ Raila. Mũranjũria kĩ? Kaĩ na kĩhoto? Ĩta mũndũ. Tarehe maĩ nyue. Haya, rĩu rĩu gwatarĩria. Rĩu andũ nĩ manyita rĩrĩ. What is the? No no guru wa twamitwara. Andũ nĩ manyita. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndarĩ na ũru na mũndũ. No tũmuone page 5 President Uhuru Kenyatta na andĩki a mohoro arĩa mararĩ kũmũng'etia. Anene a andĩki a mohoro. Na ndĩrakĩona our boss Patrick Rukwaro. Ndĩramuona hau. Nĩ ũcio mũhari-inĩ wa mbere wĩna shati na tai. Nĩ ndona njamba ĩtagwo Ken Mijungu. Nĩ ndona njamba iho nyendete gũthoma ndeto ciao mũno ĩtagwo Tanui. Ĩtagwo Tanui. Andĩka ngathĩti ĩno ya The Standard. Tanui andĩka tũndũ twega twatukũ twega mũno. President ndakĩrĩ hau. Mũhiki ũyũ no itarĩ ndamenya nĩ ũrĩkũ. Ona ndiramũmenya wega ũthiũ, nĩ mbica ĩtaraima wega. Na nĩ ndona njamba twaruta wĩra nayo ĩtagwo Anderson Waweru. Ndogo. Ndogo. Anderson Waweru no mũrata witũ. Nĩwe extreme right. Geithĩka mũno Anderson Waweru. Rĩu hau nĩ ngũmenya andũ igana atatũ wega. Yes. Andũ atatũ hau nĩ ngũmamenya. Haya, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoretwo ma siasa makĩ happen page 4. Yes. President wa deputy president arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy. Neno nĩ mbica ndĩramuona mahũrĩtwo na prime minister wa Italy etagwo Giorgia Meloni. Giorgia Meloni nĩwe prime minister wa Italy. Page 4. Page 4 kĩtonio mbica page 4. Deputy president athiĩte kũrũgamĩrĩra president mĩario-inĩ ĩgiĩ ũhoro wa ũtonga na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa mabũrũri ma Afrika. Na mũno mũno rĩrĩ ũhoro wa kwĩhũnia. Ũhoro wa kwĩhũnia. Ũrĩa tũngĩkonerio tũngĩrĩa twĩhũnie. Na ndona mena minister wa ũgitĩri wa ũrĩmi hau. Ũgwĩtwo Mithika Linturi. Na nĩ arorire thirikari ya Italy ĩke mĩtũkĩ ĩrĩkie gwaka demu ya Aror na Kimwarero. Hau kĩanda rĩ, nĩ ũrĩa warĩ senator na MP wa Kasarani. Na andũ nĩ marathama mũno mwena wa ODM, ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ. Etagwo Elizabeth Ongoro. Haya nĩ rĩrĩ nĩ political rejects. Rĩu marakũratuĩka andũ maregirwo. Mũndũ kaingĩ aregwo rĩ kũndũ rĩ nĩ aumaga kuo. Hau kĩanda reke tuonio mbica nake nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ araingĩrire kĩama kĩa UDA na nĩ thutha nĩ ahotirwo nĩ arũgamaga na NASA Kasarani nĩguo? Akĩhotwo. Agĩikio kũraihu mũno. Rĩu rĩ, rĩu kwĩna ambunge angĩ anana a ODM matongoretio nĩ Nairobi Woman Rep Esther Passaris, mũndũ ũgwĩtwo Kisumu Senator ũgwĩtwo Tom Ojienda, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge ũgwĩtwo Elisha Odhiambo wa Gem, Mark Nyamita wa Uriri, Caroli Omondi wa Suba, Gideon Ochanda wa Bodo, Paul Abuor wa Rongo na Felix Oduor wa Lang'ata ũrĩa wĩtagwo Jalas nĩ maigĩte ona marĩa kĩama kĩa ODM nĩwe kũruta wĩra na thirikari. Kaingĩ binadamu abuataga power and money. Hau kĩanda nĩ tũrarĩtie ũhoro wa Pauline page 5. Pauline Njoroge. Pauline Njoroge rĩ. Na nĩ wa kuma Gĩthĩga Kĩambu. Na ndiĩ kwao, no Gĩthĩga hatirĩ handũ itoĩ. Nĩ wa kuma Gĩthĩga Kĩambu. Na nĩ mũirĩtu ũgĩginyanĩte mũno agĩkinya hau akinyĩte. Ametoka mbali sana. Ũyũ ũkuona ha Pauline Njoroge rĩ, aumĩte haraihu tũhe ndeto ciake. Pauline nĩ ararekereirio, nĩ arathitangĩtwo igoti-inĩ. Na kũratuĩka arathitangĩtwo nĩ mahĩtia ma hate speech. Hate speech nĩ mĩario kana nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri cia gũcũgĩra ngũĩ, no akĩnyitwo borithi mandĩkĩte atĩ anyitwo na mihadarati. No anyita no rĩu charge sheet kana kĩrĩa kama ũreke twarie ma maracenjia kĩrĩa kĩrandĩkĩtwo igoti-inĩ rĩ, nginya jaji anga ararorire ararigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ mũhana nginya araigire atĩrĩrĩ aheo bodi ya kĩraũni ĩtagwo atĩa nĩ ũrigua bodi ya kĩraũni bodi ya kĩraũni nĩ kuuga atĩrĩrĩ thiĩ free no nĩ ũgacoka igoti-inĩ ndũretio ona kĩ makĩmũrekia tondũ rĩu rĩ haoneka nginya ta harĩ na rĩrĩ hihi maigĩrĩra na mathaa matithiĩte wega nĩ tũrĩkĩrie hau nĩ tũrĩkĩrĩrie hau by then tũrĩkĩrie hau tũrĩkĩrie ndeto icio hau na cia Pauline Njoroge nĩ blogger athĩnjaga rĩu ningĩ gũkũ nĩkĩ Nĩkĩ wona? Ũhoro wa waru. Nĩkĩ waru cieka? Njoroge rĩu. Niĩ ndiũĩ tũkoimĩrĩra nako. Nĩkĩ ningĩ waru cieka? No indo nĩ igwĩte. Indo nĩ igwĩte, irio nĩ igwĩte thogora. Ona ta thiĩ page 7 ĩyo, page 7 ya finance. Kuna kĩndũ kĩretwo atĩ the glut. Ĩni ciakĩingĩha. Tũgũgĩka atĩa? Thiria kwĩrire atĩrĩrĩ, thogora wa irio ona ndũkanakũmakie. Ũditamainagwo nĩ kĩndũ supply and demand. Ta thoma page 7, tarũgama page 7. Waru, yani page 6 na 7. Ciĩrire atwĩra thogora wa irio nĩ wanjĩtie kũgũa. He hĩndĩ mbembe ĩraimaga ciringi 8,000. Rĩu ĩringĩte icirĩte igwĩte thĩ tondũ mbembe nĩ cianjia andũ manjia kũgetha. Haya. Kũratuĩka waru tene ikũnia rĩa rĩraimaga rĩa kilo 50 rĩraimaga 4,700. Rĩu ona nĩ ta kũheanwo rĩu. Mathaa nĩ magiria tũthome. Nĩ ũndũ wa Ona ndikuongerera ũndũ. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya star 487 star 73 hash rũtuĩke kĩrathimo. Na ndũkariganĩrwo gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. We, we sawa. Ũkire atĩa haha? Iron sharpens iron. Gũtirĩ hĩndĩ ũkohĩga watũra wĩ wiki ũguo ta mbogo ya nduĩki. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Niĩ ndakwĩrire ndĩrenda tũrĩkie thukuru. Nguonie mĩago, nguonie mũtũrĩre nĩ tondũ ndũrĩte ndĩimĩte nĩ ũndũ waku. Na wona wathiĩ kũu thukuru menye ndũgatũngane na thu ũngĩ. Mam. Ũthũ niĩ ndagĩkuonete wega kũrĩa kĩhunjia. Kũrĩa. Okay. Ĩrĩ ona haha gĩcoka kũnyonia rĩ ti atĩ wakĩrĩ mũgeni harĩ niĩ. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV twĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ amu nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti tina Njoroge wa Gĩthĩnji ũcio nĩ ũhoro mũthiru na rĩu twĩ ndereti-inĩ ya kũrora bũrũri ũyũ ũikaire atĩa. Na thĩinĩ wa studio kũrora maũndũ macio ma ũteti na ũtongoria tũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Munyua wa Waiyaki. Munyua wa Waiyaki nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na ũkĩte nĩgetha tũranie merĩ matatũ makoniĩ harĩa tũrĩ twĩ ta bũrũri. Nĩ ngũmwamũkĩra na ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni maku nĩ ciũke mũno. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre na wa Ben wĩ Maraba kũhetũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Njetagwo Kamau wa Kang'ethe. Good morning my brother Munyua wa Waiyaki, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Asante bwana Kang'ethe. Nĩguo nĩ ndageithia mũthikĩrĩria na ngeithi cia mwathani, na nĩ ndarehe ngeithi cia andũ a Naikuru. Na Naikuru nĩ kwega, na kwĩna bũthi, irio nĩ nyingĩ. Nĩguo, karibu sana. Asante. Nĩ ndĩkũria ciũria igĩrĩ ithatũ cia ũrĩa Naikuru kũhana, no nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũtarĩ hihi wa kuona mathaa maya gũkũ kwa Inooro, tambe ũmwĩre Munyua wa Waiyaki nũ na wĩna marĩtwa maratwarana na andũ twanathoma history. History ya Kenya ndĩngĩandĩkĩka especially uhuru wa bũrũri ũyũ ũkĩarĩrĩrio hatarĩ mbarĩ ya Munyua wa Waiyaki. Nĩguo. Munyua wa Waiyaki nĩ mũjukuu wa generation ya gatandatũ kuma Koiyaki wa Hinga. Nĩ ithuĩ nĩ tũkĩũĩ nginya ona Munyua wa Waiyaki guka arakĩrĩ o kabineti-inĩ ya mũgathe wa president ũrĩa ũrakĩrĩ wa bũrũri wa mbere, Jomo Kenyatta. Twĩ history nene mũno ya kũrũĩra bũrũri ũyũ, tondũ nginya kũndũ gwĩtagwo Ndagurĩti no ithuĩ twathondekete mũkataba na andũ metagwo Lugard. Magĩcoka magĩtũhũra mũno na tũgĩkiuga gũkũ mũthũngũ ndagũrĩte no nginya ume. Na guka athikirwo mũtwe ũrorete thĩ kũrĩa Kibwezi o akĩrũĩra bũrũri ũyũ. So ithuĩ tũtirũagĩra bũrũri ũyũ tondũ wa gũkorwo nĩ ũraheo mbeca. Aca. Tũrũagĩra bũrũri ũyũ tondũ nĩ tũciarĩirwo kuo, tũtikauma kuo. Nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana wa Naikuru. Twanjĩtie na mũndũ wetagwo Justin Muturi na Democratic Party. Kĩama kĩa Democratic Party kĩanjĩtio nĩ ya mũndũ wetagwo Njenga wa Karume. Athuri manyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Na Mwai wa Kĩbakĩ na George Mũhũhũ ũrĩa ũkĩrĩ muoyo na Mũnyau. No nĩ twagĩkinyire handũ hihi mũndũ gũgĩtwo Justin Muturi agĩkĩona nĩ wega agĩthiĩ Kenya Kwanza. Nĩ twarutire wĩra warĩ mũnene mũno tondũ twacokire gwetha ũrĩa tũkũrũgama na kĩndũ gĩtagwo independent. Hau nĩho twathuĩire. Na tondũ Susan akĩhetwo direct nomination, nĩ akĩhotire gũthiĩ na gĩtĩ kĩu. Na tondũ siasa ndĩrĩ namba ĩmwe igĩrĩ kana ithatũ, siasa nĩ ũrĩa watoria. Nĩguo. So Susan nĩwe ũkĩrĩ kuo, no mũrata witũ tũtirĩ mbara nake, tondũ wakĩhota ũheagwo time ũtongorie. Twakinya kambĩini no tũgacoka kuo tũkiuge Susan nĩwe ũyũ, Munyua wa Waiyaki nĩ ũyũ, na ũrĩa ũngĩ ũkaumĩra na ũrĩa ũngĩ ũkaumĩra, na tũkĩendie cera citũ. Nĩguo nĩguo. So tũtirĩ mbara na mũndũ, na no twagĩthomire. Rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrũgama gĩtĩ gĩa bũrũri, ona gũgĩtuĩka twanagĩthurwo kũndũ kũingĩ, ona university, ona hihi mĩnanda-inĩ, na no yatũheire experience na nĩ twahotire kũ interact na Wanjikũ. Nĩguo nĩguo. So ihinda rĩakinya rĩ, no tũgũcoka, no rĩu thaa ici no nginya tũriĩre bũrũri tondũ nĩ witũ. Nĩguo, karibu sana. Asante. Ũgĩtarĩria na nĩ watarĩria wega history yanyu na njĩra nguhĩ tondũ nĩ maingĩ. Ndageria kũmĩnyihia mũno, no nĩ history ho na ĩkĩrĩ mabuku-inĩ, mũndũ wendete gũthoma ndangĩaga gũthoma history ya family ya Munyua wa Waiyaki. Mbarĩ njĩtĩkĩre rĩmĩte mbarĩ tondũ nĩ nene, mbarĩ ya Waiyaki ĩtĩkanĩtie na kĩ, ĩtĩkanĩtie na ũteti ũrĩkũ, ideology ciayo nĩ irĩkũ? Gũkathikirwo mũtwe ũinamĩte kũrĩa Kibwezi hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ. Mwĩtĩkanĩtie na kĩ mwĩta mbarĩ ya Waiyaki? Ĩtĩkĩtie na kũrũĩra bũrũri wao, na nĩkĩo ndakwĩra ũngĩthiĩ he itũra rĩtagwo Ndagurĩti. Ndagurĩti yarĩ nene mũno, yanjĩtie o kũrĩa Mũthĩga ĩgathiĩ nginya kũrĩa Ngong'u. Itũra rĩu nĩ harĩa rĩcokete rĩgakĩnyiha thaa ici. Twĩtĩkanĩtie na kũrũĩra bũrũri witũ. Rĩrĩa Lugard athire Uganda, tondũ history ĩyo ĩho, agĩtigĩra mũthũngũ ũngĩ, akĩrega kuona maandĩko marĩa mandĩkanĩire. na Koiyaki twaugire muthungu uyu ndagurite guku koguo ni ekuma acoke kwao koguo ithuĩ twĩtĩkanĩtie na kĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ta rĩu nĩ ndĩreraga mũndũ ũngĩ handũ tũrarĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Kenya ĩno nĩ yaku na ndũkauma kuo ndũkauma kuo nĩkĩ tondũ ona ũngĩthiĩ ũkuĩre bũrũri wa nja tũcangaga mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ũke ũkome mũndũ oke akome Kenya ũke ũkome Kenya tũtingĩgũteaga bũrũri wa nja koguo rĩ ona ngomi cianyu rĩ citikauma bũrũri ũrĩkũ ũyũ so nĩ tũtige kũhana ta tũranyita bũrũri na mbeca iria waheo wekĩra mũhuko ũmũthĩ tondũ ũtongoria no wa ihinda inini ta rĩu ona korwo no ndagĩthurirwo kaunti ya Naikuru rĩ itangĩgĩtongoria makĩria ma mĩaka 10 mwana mũciare wa mĩaka 10 rĩ ona atagĩkoragwo akĩmenyete gũtua matua so ũtongoria nĩ wa ihinda inini mũno ciugo icio ndĩraciguire na president wa kana Uhuru wa Kenyatta atĩ ũtongoria nĩ wa ihinda nĩ wa kũhĩtũka nĩ wa kũhĩtũka so twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na Obama harĩ ũndũ eraga andũ ameraga atĩrĩrĩ ithuĩ atongoria rĩ tũhũndĩte bũrũri ũyũ in trust ya ciana ici ciĩkuo Moi tondũ tũrathomire hĩndĩ ya Moi atwĩraga atĩrĩrĩ rorai ciana ici tondũ hawa ndio viongozi wa kesho na nĩma nĩ ithuĩ tũkĩrĩ kuo so nĩ tũtige kwenda kwĩhũra gĩthũri na tũkĩendaga gũtua atĩrĩrĩ tondũ nĩ waheo mĩaka 5 ũtongorie rĩ ta gũtakĩrĩ guoka mũndũ ũngĩ na gũtigoka mũndũ ũngĩ tiga we andũ mekuo na andũ nĩ aingĩ mũno o nĩguo nĩguo ũguo inyuĩ mwĩtĩkanĩtie na kũrũĩra bũrũri na kũrũĩra kĩhoto na kũrũĩra kĩhoto ndaigua woiga Koiyaki etagwo Waiyaki kana Koiyaki etagwo Koiyaki Wahinga Koiyaki Wahinga rĩ arĩ mũkabi no nĩ manyitanĩte na Gĩkũyũ rĩu rĩrĩa mũgĩkũyũ aremirwo nĩ gũ-pronounce rĩtwa Koiyaki amwĩtire Waiyaki na rĩo rĩtwa Hinga rĩ gĩtũmi gĩetwo Hinga rĩ nĩ tondũ aragia Kĩmathai na akaria Gĩkũyũ rĩu hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ agĩthire ũguo akĩ-interact na Agĩkũyũ rĩ atumia a Agĩkũyũ mamũcuka rĩ nĩ acokire agĩmacokeria na Gĩkũyũ makiuga atĩrĩ kaĩ ũyũ nĩ hinga ĩ rĩu hau nĩho rĩtwa rĩekire atĩa rĩakiumire no nĩ andũ nĩ history ĩyo ĩho twĩ nĩ andũ marĩ ũcamba mũingĩ mũno Mbarĩ ya Waiyaki ngĩka campaign ndetire cousins ciakwa mokire 3000 cousins o mũndũ akĩhothera ciringi 500 akĩnjĩra thiĩ ũgethe gĩtĩ ũcokie rĩtwa ritũ harĩa harĩa rĩarĩ thĩinĩ wa bũrũri na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twendaga tiga kuona bũrũri ũgĩikara wega tondũ bũrũri ũyũ waikara wega nĩ ũkũhota gũkĩra ũguo njũkĩrire ume o Naikuru ũke Nairobi Inooro ũcoke ũcoke o Naikuru ũtekũrio nĩ mũndũ uma kũ na wathiĩ kũ rĩu bũrũri mũrawona atĩa bũrũri waikaire atĩa haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ twarora tũkĩmũramũra ngathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji twakĩona kura ya maoni ĩrekĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Infotrack ĩrakĩoire maoni kũndũ gũtiganĩte ta reke rĩu Inooro FM rũcinĩ ĩkũrie mũnyua wa Waiyaki we ũrona bũrũri wĩha bũrũri ũthiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa na nĩkĩ bũrũri ũyũ rĩ ndũthiĩte wega bũrũri ndũrathiĩ wega bũrũri ndũthiĩte wega why tondũ wa rĩrĩ nĩ tũraga gũthikanĩrĩria ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro maandĩko-inĩ me Isaya rĩ nĩ harĩ rĩandĩko riugaga atĩrĩrĩ ũkai tũcire come we reason together nĩkĩ tondũ Kenya rĩ ndikwenda kũhũthĩra ciugo ciahũthĩrirwo nĩ mũteti na akĩrĩ o kuo nginya ũmũthĩ kwĩ hĩndĩ mũteti ũmwe erire mũndũ Kenya sio ya mama yako na history nĩ media nĩ igaga history wega mũno nĩ njũĩ clip nĩ tũbeca moranagia good Kenya rĩ ti ya mũndũ we ndũrĩ mũkenya mũno kũngĩra nĩguo Kenya nĩ nyũmba itũ tũrĩ ithuothe koguo rĩ reke tũgĩe na tolerance reke tũthikanĩrĩrie na reke tũtige gũtua atĩrĩrĩ tondũ we nĩwona red thĩinĩ wa black rĩ na ũngĩ ona black thĩinĩ wa red rĩ muona oro kĩndũ kĩkĩ kĩmwe because either way you are right ũngĩkĩra ngirathi maĩ wĩ ũkinyie nuthu ũnjĩre ndĩmĩdefine niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ that glass is half empty nĩyo nĩ ngwĩkĩrĩrwo tiki nĩ mwarimũ mũndũ ũngĩ oke anjĩre atĩrĩrĩ that glass is half full Onake no amenya. Githĩ onake ndegwĩkĩrĩrwo raithi? Ĩĩ, tick. Ndũgĩtige kũhũrana uge definition yakwa nĩ njũru gũkĩra ya yaku. Nĩ tũranie atĩrĩrĩ, we wona half empty nĩkĩ na niĩ ndona half full nĩkĩ? Tondũ maica nĩ ũrĩa we ũrona. Na ndũngĩhũra andũ acio marona half empty na ndũngĩhũra andũ acio marona half full. Ũrĩa mũngĩka nĩ mũke mũranie atĩrĩrĩ, Kang'ethe, nĩkĩ gĩatũma uge ngirathi ĩno nĩ half full? Mũnyua ũrauga nĩ half empty nĩkĩ? Nĩ tũrizoni hamwe. Ona thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa twĩ nayo, tondũ tũkĩrĩ ona ciana, ndũngĩũkĩra kĩroko kĩmwe wĩhũrĩre mũtumia na ciana gĩthũri. Nĩguo ũkĩmoragia gũkũ nĩ kwao. Niĩ nĩ mũnjũĩ. We ona nĩwe ũgũthiĩ. No ũngĩmera atĩrĩrĩ, ũkai nĩ haha tarathiĩ wega. So ngenda kuga atĩa, bũrũri wa Kenya rĩ ndũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa ũndũ kũhũranĩra ithũri, na ndũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na mawoni tofauti. Kwarĩ na kĩama gĩetagwo KANU na kĩama kĩngĩ gĩetagwo KADU. Ciama icio rĩrĩa tuokire kũgĩa uhuru wa bũrũri ũyũ nĩ kũnyitana cianyitanire na makĩrizoni hamwe na bũrũri ũgĩakwo. Na Moi ona nĩwe warĩ mũkadu mũno gũkĩra KANU ĩrĩa Jomo Kenyatta marĩ. No marigĩrĩrio rĩ, Moi acokire gũtuĩka mũkanu mũno gũkĩra arĩa akorire. Gũkĩra arĩa akorire. Nĩ tondũ nĩ maekire atĩa? Nĩ macokanĩrĩire hamwe. Ngenda kuga atĩa? Bũrũri ũgũthiĩ wega twathikanĩrĩria. Na mũndũ ũreciria rĩ, ndũngĩmũhũra na kĩboko age gwĩciria. Oraga mũnyua wa Iyaki ũmũthĩ rĩ, githĩ guka ndathikirwo mũtwe ũrorete thĩ Kibwezi. Nĩ ndagire gũciarwo. Githĩ ndiaciarirwo na ndĩrateta o maũndũ marĩa atetire. Niĩ ona wanjũraga rĩ kana ũhingĩre thero rĩ, no kũrĩ mũnyua ũngĩ ũgũciarwo. So ũragaga mũndũ ũmwe magaciarwo mirioni ĩmwe. No kotangĩthikĩrĩria, tondũ niĩ ndirakwĩra tũcine bũrũri, ndĩrakwĩra haha rĩ ndũthiĩte wega na haha rĩ ndũthiĩte wega, nawe nĩwagĩrĩire kũnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona thiĩte wega haha na harĩa. Twathikanĩrĩria rĩ, twake nyũmba. Na atongoria rĩ nĩ itugĩ. Nĩ itugĩ cia kũrũgamia nyũmba. Mũndũ ũkorete nyũmba iria ciakagwo cia nyeki, ciakagwo na itugĩ ũguo ithungũkĩte. Itugĩ nĩ posts na gĩthũngũ. Cigacoka ikahũrwo njoho. Njoho na itiahũragwo na mĩcumarĩ, ciohagwo ũguo na ndigi. Ũgacoka ũgathinga ikarũgamia kĩ? Nyũmba. Nyũmba. Nĩ agaikarwo. Nyũmba ĩyo ũngĩthiĩ woe weherie gĩtingĩ kĩmwe, gĩtugĩ kĩmwe, nyũmba ĩyo no kũweaken ĩkũ. Nĩguo. Koguo o mũtongoria mũciare thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ arĩ party ĩrĩa ara participate. Na twĩtĩkĩre kuona bũrũri na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, alternative leadership. Alternative leadership. Mũndũ wĩna mawoni tofauti. Ũguo tũtirathiĩ wega tondũ tũtirathikanĩrĩria. Tũtirathiĩ wega tondũ tũtirathikanĩrĩria. By the way, ngũrie, sorry, ngũcokia thutha hanini rĩ, guka rĩ Waiyaki athikwo mũtwe inamĩte thĩ rĩ, mwaneciria nĩ mwamũgerire hihi mũkĩmũthika ũrĩa kwagĩrĩire gĩtĩo gĩake? Gĩtĩo mũndũ ona wageretie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Evans Kidero. Kidero kwĩ hĩndĩ augĩte ona nĩ egũtwakĩra kĩndũ kĩhana ta kĩrĩa kĩa Kimathi, Dedan Kimathi, nĩgetha kũgĩe na kĩririkano. Ona nĩ ndĩ speech akiuga ũguo. No ũndũ ũcio wakinyire o hau. We nĩ ũĩ ũteti wa bũrũri ũyũ. Nĩ twĩranagĩra maingĩ mũno, no twakinya gwĩka gũtiagĩkire, tũtiekire. Na ũngĩthiĩ njĩra ya historical injustice rĩ, nĩ hagĩthire ũguo. Hihi mũnyua wa Waiyaki, doctor, ndagĩtarĩ, nĩ guka onake nĩ agĩũkire akĩkoptwo thirikari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe Jomo Kenyatta. So hakĩgĩa na confusion ya gũthitanga mũthũngũ tondũ nĩ wakoptwo thirikari-inĩ, nĩ gwagĩtuĩka nĩ mwa benefit na gaturwa gake Kau ga minister. Na tondũ tũrĩ aingĩ rĩ, tũtiendaga gũhana ũngĩ pursue interest ĩyo mũno rĩ, Nĩ kũrehe pressure. Nĩ ĩrehaga pressure. We nĩ ũĩ nyũmba ciĩ maũndũ maingĩ. So twendaga o kũmũ respect ũguo ahana, no ũrĩa nĩ tugaga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rĩ, nĩ kĩrĩa tũtigĩire ũcamba wa kũrũĩra bũrũri wa Kenya. Aya, thank you. Bũrũri ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũrona to tarathi wega nĩ ũndũ wa kwaga gũthikanĩrĩria. Ũngwĩciria nĩkĩ kĩngĩgiria Mũtongoria athikĩrĩrie ũrĩa ũngĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩkĩrora mĩena yerĩ rĩ, ona haha tũrĩ tiga rũciũ makiuga maandamano matigakorwo kuo rĩ, nĩ tũkoretwo na maandamano. Mwena ũyũ ũkehũra gĩthũri, ũyũ ũkehũra gĩthũri. Andũ magagũthikanĩrĩria nĩkĩ ta ũrĩa Isaia aratwĩra? Andũ magagũthikanĩrĩria nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga kiburi. Kiburi. Mwĩtĩo. Mwĩtĩo. Na mwĩtĩo nĩ rĩhia Ngai athũire mũno. Tondũ ona mũthũngũ nĩ arĩ thimo yugaga pride comes before a fall. A fall. Gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adamu oririo nĩ Ngai ũrĩire itunda rĩrĩa ndagũkanirie nĩkĩ. Ndikĩrĩ mũhunjia no niĩ ndĩ mũkristiano, nĩ wega ngiuge ũguo, mũkatoliko. Nĩ oririo atĩrĩrĩ, ũrĩire itunda rĩrĩa ndagũkanirie nĩkĩ. Gũtuĩkaga kĩrĩa kĩarakaririe Ngai mũno nĩ ũrĩa Adamu acokirie kĩũria kĩu with a lot of pride, tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ, na githĩ ti mũtumia ũyũ waheire, na githĩ. Oh, aya, na githĩ. Ta rĩu ũngĩũria kĩũria mona mũkana gaku gakwĩre na si, na si ni si ni wewe ulinipea. Si ni wewe ulipea. Si ni wewe uliniambia. Eti wewe unjĩrire. Githĩ ndũrona arrogance? Oh, Kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia mũndũ athikĩrĩrie nĩ pride. Kiburi. Tondũ nĩkĩo kĩihũrĩte thĩinĩ wa atongoria arĩa meho athure. We ũkona nĩ hinya waku. We ũkona nĩ kĩama ũrathondekire kĩragũkinyia ha. Hau ũrĩ. Nĩkĩo kĩrakwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ angĩ rĩ, etererai. Na kwĩ angĩ marauga na nĩ mbia ciao. Very good. Kaĩ shareholder na nĩ shareholder narrative ĩraumire ha. Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwaigĩrĩire rĩ, ndũkĩehere. Ũtakĩagĩrĩire kwaria. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ rĩ, ehera. No rĩrĩ, Mũgĩkũyũ ndathondeketwo ũguo, njarie ũhoro wa Mũgĩkũyũ ona kana bũrũri nĩ wa andũ 42, kabira 42. Ona ũrĩa ũtarĩ rĩ, tũtiamũmenaga. Tugaga wagi ndwĩkaga atĩa? Ndũmenanagĩrwo. So tiga gũthinĩkania ũrĩa, tondũ ũcio nake rĩ, arĩ ona Ngai o ũguo wĩna Ngai. Hema. Nĩguo? Na wahota kũmũthinĩkania ĩ, Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu kwĩgocithia. Ũcio watigire nja, Ngai ahota gũkamũhũthĩra kwĩgocithia. Nĩ tũthikanĩrĩrie. Ngenda kuga atĩa? Na wĩna point. Ngenda kuga atĩa? Twĩre we mũthure rĩ, ona tũtakĩrĩ na doubt, wĩ mũthure. Kang'ethe wĩ anka Inoro. Ingĩũka haha nyanjie gũcast doubt atĩ ndũrĩ anka rĩ, ngũkorwo ngĩruta wĩra wa wana. Because that is a fact. Noguo nĩguo kũrĩ, nĩkĩo ũhostĩte handũ ha? Handũ haha. Handũ haha. We mũthure wĩ president na deputy president rĩ, tũrakĩ respect wĩ mũthure. You don't need to be labor to tell us we nĩwe president. Ithuĩ nĩ tũĩ president. Na nĩkĩo tũtaroka State House gũikia kĩ? Mahiga. Nawe rĩ, ndũgĩtĩkĩre atĩ hĩndĩ ĩyo wathuragwo rĩ, no kwarĩ na angĩ. Tiwe we tiwe wagĩrĩire mũno. No kanya wekire atĩa? Waheirwo. Koguo rĩ, warĩkia kũrũgama na nĩ wathurwo rĩ, tuĩka mũtongoria wa ũrĩa wagũthurire na ũrĩa ũtagũthurire. Ta rĩu tondũ no tũgĩcenaga matũũra-inĩ ma Naikuru rĩ, na wanarũgama ũtũũraga wĩtagwo mũhecimiwa. Ona ũtũũraga ũtũmagĩrwo bills ũrĩhe. Na Ngai nĩ mwega tondũ no tũkĩhotaga. Niĩ kũrĩ arĩa manjĩraga nĩ mathurĩte na kũrĩ arĩa matagĩthurĩte. No maugaga no mekĩte atĩ tondũ mũndũ ndangĩkwĩra ndagũthurĩte. Mũndũ aragwo nĩ andũ othe nginya ũkarigwo. No andũ acio good. No andũ acio tondũ nĩ andũ rĩ, na nĩ a Ngai rĩ, Ngai arokire kũmahe muoyo mena gĩtũmi fulani rĩ, mahe gĩtĩo kĩao. Nĩguo. So nawe tiga kwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ mũnyua nĩ oka haha oka agĩa na mawazo bandara rĩ, ũkũmũigĩra mũthigari harĩa ũmũhũre. You are a coward. We wĩ kĩguoya. Angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra gũtũrwo ndũgĩra. Mũgĩkũyũ oragia kaĩ mũceraga na ũyũ ũtagũtũraga ndũgĩra. Angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra gũtũrwo ndũgĩra, I can candidly tell you, you are a coward. Korwo ndũrĩ coward, no wĩtĩkĩre kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma hau ndirathiĩ wega, njĩra ũkatwarie. Njĩragwo atĩrĩrĩ, na tũtinagĩkora tondũ ithuĩ tũtinagĩkora maitũ makĩhũrwo, no njĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mĩaka ĩyo ya tene rĩ, atumia nĩ mahũragwo. Mĩaka ĩyo ya tene rĩ, atumia ona matioyaga ibandĩ. Moya hĩndĩ ya Moi. Tondũ ataranagĩrio e property yaku. O ũrĩa ũngĩtara ndĩna ithaka 10, ndĩna mbũri 20, ataranagĩrio hau nĩ property ya mũthuri. Nĩ property ya mũthuri. No tondũ tũrĩ society progressive rĩ, nĩ twendereire tukiuga atĩrĩrĩ, nyũmba tũrĩakaga mũthuri na mũtumia. Ũmũthĩ nyonaga nginya paint cia rangi. Mũndũ akĩũria mũtumia atĩrĩrĩ, mwena ũyũ kwenda twĩkĩre rangi ũrĩkũ? Na mbeca nĩwe ũrakĩruta. Ndũĩ no ũkiuge ndagĩrĩire gũkĩũrio. Tondũ nĩkĩ ndũhikĩtie mũndũ mũkĩgu. So tukauga atĩa, ona ũcio ũngĩ rĩ, ũtarĩ thirikari-inĩ rĩ, mũthikĩrĩrie. Kibaki he kaũndũ augire he gakiripu ngoragwo nako. Kangenirie mũno. Augire atĩrĩrĩ, ona ũcio takwendaga rĩ, mũthikĩrĩrie. Tondũ harĩ o kaugo angĩkwĩra ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga age gũkwenda. Kaugo atũmĩrire kaugo. It's a very powerful clip. Actually augire e retired. Atĩ ona ũcio takwendete. Ona ũcio takwendete. Mũthikagĩrĩrie. Mũthikagĩrĩrie. Amu harĩ o kaugo angĩkwĩra ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga age gũkwenda. Twĩ hamwe mũno mũno. Koguo ona ũcio ũrakwĩra ndũthiĩte wega rĩ, mũthikĩrĩrie nĩguo. Tiga kũmũhũra, mwĩre ũka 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 tũrizoni hamwe. No ũngĩrora Mũnyua Waiyaki rĩ, ona tũkiugaga ũkatwarie ũkatwarie ũkatũcire rĩ, nĩ tũretĩkania atĩ bũrũri nĩ mũritũ, maũndũ nĩ maritũ. Gwĩka maandamano nĩ njĩra njega ya kũhũrana na mathĩna marĩa marĩ kuo, tondũ ndaiguire merwo matigwĩkĩra thaburia mũtwe. Maandamano ma rũciũ nĩ ta matĩrie, tondũ gwatuĩka rũciũ andũ no maumĩre kũigĩra mahũa na kũhoya na kũririkana arĩa makuĩte. Na pole sana gwĩ family cia andũ arĩa makuĩte, tondũ nĩ andũ aingĩ. Ona mũndũ ũmwe rĩ, no mũingĩ. Ona mũndũ ũmwe nĩ muoyo akuĩte. Aya nao makauga nĩ ũrĩa makorire bũrũri ũhana, ngarama ya ũtũũro nĩ ũrĩa bũrũri makorire wĩ mũthũkie, gũtiarĩ mbeca, wĩ mũthũkie nĩ handshake. Maũndũ mangĩ me beyond their control. Nĩngwenda ũaddress ũhoro ũcio. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndiretĩkania na maandamano 100 kwa 100. Na macio nĩ mawoni makwa mũndũ kĩũmbe. Wĩ Mũnyua wa Waiyaki. Ngwaga gwĩtĩkania na maandamano 100 kwa 100 nĩkĩ? Tondũ ndũngĩka ũndũ, you cannot do something the same way always and expect results. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndingĩka ũndũ ũmwe na njĩra oro ĩmwe na expect results tofauti. Tofauti. Ũngĩka ũguo rĩ, mũthũngũ agwĩtaga mũgũrũki, tondũ thimũ ĩyo nĩ yao ndagĩkomba. You cannot do something the same way always and expect different results. Nĩ twandamanĩte mũno kuma oro hĩndĩ ya mũgathe President Daniel Arap Moi. Nĩgetha tũ repeal section 2A. Hĩndĩ ya multi-party. Hĩndĩ ya multi-party. Na maandamano rĩ, tũgathiĩ tũgakora matiraciara matunda. Nĩ andũ marakua. O ũguo auga ona mũndũ ũmwe nĩ mũingĩ. Na ũngĩenda kũmenya nĩ mũingĩ rĩ, thirikari nĩ ĩratunya mũndũ muoyo no ndĩrĩ yahe mũndũ muoyo. Na nĩkĩo kũraga gũkoragwo kwĩ mehia, tondũ ũratunya mũndũ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩmũhe. Twĩ hamwe? Mũno. So ngauga atĩa, maandamano no njage gwĩtĩkania namo. No tũgĩe na gũcraft njĩra ĩngĩ ĩngĩtũhe different result. Number 2, maandamano nĩ mekwaga gũkorwo me popular. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, he kiugo kĩrerwo atĩrĩrĩ, we Raila rĩ, nĩ tũĩ ũretha thirikari ya nuthu mũgate. Na nĩ tũkũĩ warĩ kuo Moi mũkĩjoinanĩra Kasarani, warĩ kuo Kibaki mũgĩthondeka nuthu mũgate, ũroka Uhuru ũreka handshake. Rĩu tũrorete kĩndũ kĩretwo Ruto, ndiũĩ kana mũrakĩmĩta bipartisan kana ĩgũgĩtwo atĩa, no ũrenda ũrĩa ũkũingĩra thirikari-inĩ. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ wa Kenya Kwanza rĩ, nĩ ngwenda kuga ũũ, Andũ aya makoretwo maumĩte thirikari ya Moi, magoka thirikari ya Kibaki, magoka Uhuru. Nĩ mambe mehere. General arũaga e baraki. Niĩ ndirĩ ndona general ũthiaga gĩthaka. General arũaga e baraki, angĩkorwo ena majeshi yake nĩ arenda icinde. Niĩ ndikwenda kuona Martha Karũa na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Raila, Kalonzo. Kalonzo me mbere. Kalonzo tutikariganĩrwo history yake, akoretwo minister wa Moi mĩaka 30. Na ũrĩa atekire hĩndĩ ĩyo ndikuona ta harĩ ũndũ angĩhota gwĩka thaa ici. Na nĩkĩo marathiĩ, nĩkĩo ndona nginya mũkĩmuramura magathĩti haha mũkiuga kwĩna andũ marora Azimio macokete mwena ũrĩkũ. Wa thirikari. Tondũ you have nothing fresh to offer. No korwo wareka andũ angĩ mena fresh ideas matongorie makiaria ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre nĩ megũthikĩrĩrio. Ruto makĩoya thirikari rĩ, cukari ũraumaga 120 kilo ĩmwe. Thaa ici ũrauma 250. Double. Ĩyo nĩ ngarama ya maica. Maguta rĩ, maraumaga 126. Thaa ici me 194. 194 na to matururu igũrũ. Na matururu igũrũ. Nĩguo? Githĩ ũcio ti mũtũrĩre ũkĩhaicĩte? Haya, kwĩna mbura na kwĩna bũthi ndaigua mũkiuga irio nĩ igwĩte. Ũraremwo nĩ gũcokia ngarama ya mũtũrĩre thĩ nĩkĩ? Tiga gũtwĩra atĩ wakorire bũrũri ũtarĩ kĩndũ. To understand concept ya mbeca cia bũrũri. Ti kuoywo cioyagwo ikaigwo handũ, cikaigwo ci buffer atĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ agoka kũhũthĩra. Mbeca cia bũrũri nĩ gũ-circulate icirculataga. Ona ngĩthiĩ nginya banking concepts, maroraga your transactions in the bank ti mbeca iria ũingĩragia. Aca. Nĩ mbeca iria cingĩraga ikiumaga ikaingĩra. So thĩinĩ wa bũrũri rĩ, kuma Uhuru ehera gĩtĩ-inĩ rĩ, tũrakĩoya igoti. Na nĩ njĩrĩga kuga mĩtambo-inĩ ĩngĩ. Ngiuga tũtigake bũrũri ũyũ na foundations cia maheni. Tũtigake tondũ aguka na arĩa maitire thakame yao bũrũri ũyũ nĩgetha ũkorwo wĩkuo. Matiakire na foundations cia maheni. Mũndũ atigaga mũtumia na ciana ũkaingĩra mũtitũ, ũgathiĩ kũrũĩra bũrũri waku. Ũtoĩ kana nĩ ũgatũra kana nĩ ũgacoka. No rĩu rĩ, tũraka na foundations, Uhuru ndatũtigĩire mbeca. Karĩ haha Uhuru arĩ arogote mbeca oke aige nĩgetha we ũgoka kũhũthĩra. Ũndũ ũrĩa ũmwe ũthũkagia andũ nĩ ũgũta wa meciria, ona ti ũgũta wa ciĩko, ũgũta wa meciria. Ta rĩu andũ arĩa makoragwo aingĩ maciarĩirwo kũndũ kũrĩ indo nyingĩ mũno, mũgakora mĩgũnda, ng'ũndũ na kĩ, ũkoraga andũ acio rĩ matirutaga wĩra, magĩtigĩirwo mbeca. Njĩraga kwaria na mwanake ũmwe itekwenda kũmũgweta rĩtwa handũ Kĩambu, akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu ithuĩ na nĩtwatigĩirwo mbeca rĩ, na niĩ ndagĩrirwo aciarĩtwo mĩaka-inĩ o ĩrĩa twaciarĩtwo ya 70s. Niĩ ndagĩrirwo gakani na Mercedes Benz. Rĩu rĩ, wakĩrĩ thĩna wakwa kũgĩrwo nĩ is it my problem? Rĩu mũndũ ũcio arakwĩra atĩrĩ, niĩ to nginya ndute wĩra tondũ kwĩna kĩ? Twĩna indo, gwitũ kwĩna indo. Bũrũri rĩ ndũgĩkoragwo hana andũ acio. Bũrũri ndũkoragwo wĩna indo cigĩtwo mũgoka kũgaya. We wathurwo nĩgetha ũthondekere bũrũri indo. Mũgathe the late president Mwai wa Kibaki oire bũrũri ũyũ wĩ broke. Ona Nyachae, Simeon Nyachae then nĩ augaga the country is broke. But nĩ twahotire gũthonga mbere. So rĩu next month tũrakinyia mwaka kuma twathurwo. Tiga gũtwĩra atĩ mũtiakorire bũrũri na kĩndũ. We wetagĩrĩra ũ arute wĩra, we woka ũkaruta wĩra ũrĩkũ? Ũguo we wetagĩrĩra mũndũ ũngĩ ethe indo, we ũgoka kũhũthĩra. That is fake narrative. Icio nĩ foundations cia maheni. Na no cithũkie bũrũri. Na no cithũkie bũrũri. Ngwĩciria twambe tũikĩrie tondũ nĩ thaa igĩrĩ mũnyua wa Waiyaki, twambe tũikĩrie twacokeria nĩtũkũrora bata wa gũkorwo na mũng'ethanĩro strong na devolution hau ĩkinyĩte. O ngĩroraga nĩ ngũreherwo mũtambo wakwa wa 2248 ngĩroraga mwĩroreri aroiga atĩa, no kwaria ma mũnyua wa Waiyaki hagũcira nĩ ũracira, na no akenie mũndũ wĩtagwo Maina wa Mũgeka ekũrĩa Kamuru. Ndiroĩ kũraga nĩ mehia tondũ watunya mũndũ kĩndũ ũtangĩmũhe. Ũguo mehia nĩ gũtunya mũndũ kĩndũ ũtangĩmũcokeria, kĩndũ ũtangĩmũhe. Nĩ ũracira wega. Na ndona ta ndĩrathiĩ ũngĩgĩa na timu nyandandũku ya independent thinkers. Tũracokereria mwĩroreri amutita gũkũ kumagwo. Good. Thank you muno mwiroreri haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ni twaingira gutiriha ndereti iria twina rucini rwa umuthi. Twina muthuri ugwitwo Munyua wa Waiyaki na wa kuma kuria kaunti ya Nakuru. Ni arugamite githurano kiu kirathirire giturwa kia governor wa kaunti ya Nakuru. Turacira maundu ma bururi haria turi bururi murona ugiterebwo kana ugitwarithio na njira ihana atia. Njitikiria muthuri ti Munyua wa Waiyaki ngurie uhoro wa bata wa gukorwo na mũng'ethanĩro nĩgetha rĩu tũthiĩ cia devolution. Thank you. Constitution 2010 rĩ, nĩ twamĩrũire na njĩra nene mũno mũno. Na andũ maraonire Constitution 2010 inauguratwo nĩ wako na President Kibaki. No yaumĩte kũndũ kũraihu mũno. A 1988. Kuo ĩyo no ũtare nĩ mĩaka igana ĩrũagĩrwo. So tũgĩkĩgĩa na ũhotani wa Constitution 2010. Na nĩ hete andũ rũtha rwa gũkorwo na opposition. Na rĩrĩa Moi aripiraga section 2A, nĩ rĩrĩa gwatuĩkĩte bũrũri ũtuĩke wa kĩama kĩmwe. Na nĩyo yareheririe 19 I think 92 thereabout. Akiuga kũgĩa na mũng'ethanĩro. Na tũramĩandĩka thĩinĩ wa constitution ĩrĩa twĩ nayo. Koguo rĩ, hena bata wa kũgĩa na constitution na opposition, tondu mabũrũri marĩa mothe menderete nĩ marĩ opposition. Opposition nĩ kuga atĩa? Mawazo badara, woni ũcio ũngĩ. O ũrĩa ngwĩrire, ngirathi ũngĩkĩra maĩ no ĩkorwo ĩ half empty or half full. Na both are right answers. Kana tuge mwena ũyũ ũngĩ wa rũhĩ. Mwena ũyũ thengio tũkĩonanie practically mwena ũyũ ũngĩ wa rũhĩ, kwĩna mwena ũyũ na kwĩna mwena ũyũ. Ũngĩoya gĩkoini ona gũtuĩka rĩu itirakĩhũthĩka mũno, nĩ kĩrĩ head or tail. Mwena ũrĩa wĩ twĩtaga kĩongo, mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ. So no wega gũkorwo na mwena ũcio ũngĩ. Ona mũndũ angĩrũgama rĩ, ũrũgamaga na hena kĩruru gĩaku. Nĩma. Koguo Ngai agĩthondeka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, nĩ athondekete mwena ũcio ũngĩ. Ũngĩrũgama maĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkwĩona no ũinamanĩte. Aya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ maũndũ macio. Koguo Ngai mũndũ e maĩ-inĩ onaga inamanĩte. Aya, na ngũthiĩ kũgeria ũmũthĩ. Haya. Ũngĩthiĩ nginya thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ caitani. So ũndũ wothe nĩ ũrĩ mwena ũcio ũngĩ. Rĩu rĩ, opposition kũgĩa nayo rĩ nĩ njega. Nĩguo. Tondũ ĩyo rĩ nĩyo ĩrĩkũroraga, ĩgagũtũra ndũgĩra, ĩgakwĩra haha rĩ ndũthiĩte wega. Na tondũ ona ithuĩ no nĩ tũngĩathondekire thirikari rĩ, na nĩkĩo ĩragwo ĩthondeke shadow cabinet. Kibaki arĩ arĩ mũtongoria warĩ mũũgĩ mũno. Thĩinĩ Kibaki athondekaga nginya kĩndũ gĩetagwo shadow cabinet. Kwarĩ na minister o taya mekuo. Nĩgetha warehe mawoni rĩ, agakũhe mawoni macio mangĩ. So strong opposition nĩyo ĩngĩtũma bũrũri ũyũ ũkũre. Tondũ mawazo macio mangĩ nĩmo matũmaga ũgĩtige. Nĩ mũndũ nĩ athiaga ageka atĩrĩrĩ, aka exhaust meciria. Ũgakinya mũico waku wa meciria, no ũgoka ũkongererwo meciria nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha tũgakũra. Nĩguo. No nĩ kuona ta kũngĩgĩa strong opposition na rĩera rĩrĩ rĩkuo rĩa thirikari ĩno, tondũ ta rĩu nĩ tũronire andũ maigana ũna nĩ manyitĩtwo, atongoria matiganĩte nĩ anyite na makarũgamio mbaũ-inĩ na macira. Ndikwenda kũingĩra macira marĩa igoti-inĩ, ndĩmũgiria nĩ watho. No nĩ kuona ũrĩa andũ matirenderio guoya na nyita ici cia kĩrĩa Munyua Waiyaki. Kwendia guoya rĩ, ngwĩrire nĩ cowardice. Ũngĩona mũndũ ũrakwenderia guoya, nĩwe wĩna guoya, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake arendia. Mũndũ endagia stock ĩrĩa enayo. Koguo ũrendia guoya tondũ we wĩ wĩna guoya. No korwo ndũrĩ na guoya na wĩ mũtongoria, a statute leader, nĩ gũthikĩrĩria ũngĩthikĩrĩria. Tondũ kwaranĩria rĩ ti gũikanĩria njũgũma. Nĩguo. No na no ũthikĩrĩrie, na to nginya ũthiĩ na mawoni Na to nginya njĩke ũrĩa ũroiga, no reke ngũthikĩrĩrie. But why are you a coward? Ũrenda kũhinga kanua ndikarie nĩkĩ? Na ndĩna mĩhũmũ na tiwe ũkũhete mĩhũmũ. Kaĩ kwĩ mũndũ ũkombithagia mĩhũmũ kĩroko? Ũrakĩhũra nĩkĩ? Ndũreke njarie. No na tiga ũguo, how sustainable is it kũhũra andũ matikarie? Na o ũrĩa ũrahũra andũ noguo magĩaga na ũrũme mũingĩ. Koguo we ũkũmahũra mwaka ũmwe ĩrĩ, no wa gatatũ marĩgũcurũria hau igũrũ. Koguo tiga kũhũra andũ. Thengio. No gũtoro wa gatiba ĩno twĩ nayo ya rũrĩrĩ ma na ĩgĩũka 2010 na yanjia kũrutithio wĩra nĩ President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013, nĩyo yatũreheire andũ aya mekuo metagwo governors. Tene gũtiarĩ andũ aya. Rĩu makoragwo kuo andũ 47, ngayongerera ho wa 48 nĩ ũndũ wa ngogoyo. Nĩ mũrona ta matũtwarithĩtio wega mĩaka ĩyo 10 ya devolution. Ĩ tũgĩtiga kũroraga thirikari ya bũrũri ĩ, tũrore ona aya angĩ tondũ he kanyamũ maneagwo. Ta rĩu akorwo ndirahĩtia Uhuru nĩ atigaitĩrĩra andũ aya mbia nyingĩ mũno. Ta gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, kaunti ici citũ, Nyandarua, Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Meru rĩ, kaunti cigũkinya 7 8 rĩ, mĩaka 10 nĩ ciaitĩrwo mbeca. Ona Naikuru reke ndĩmĩkĩre ho, mbeca nĩ ciaitĩrwo nyingĩ mũno hau kwanyu Naikuru. Kũrĩ ũndũ ũcenjetie mũno? Niĩ okorwo he kĩndũ itangĩhũra gĩte devolution, na mũndũ ũtararĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo President Daniel Arap Moi agĩathana, ndangĩmenya devolution nĩyokire gũtũteithia. President Daniel Arap Moi kwĩ hĩndĩ aitĩte itingĩ Nyandarua cia thitima, andũ marega kũmũthura, itingĩ icio nĩ gũkuo ciakuirwo ciothe igĩcoka. Haya. So ndĩrenda kuga atĩa, development yatuĩkaga skewed towards kũrĩa andũ mathura mũtongoria ũcio. Ta rĩu tũngĩrĩ na ruo rũnene mũno, counties iria itathurire mũgathe ũyũ wĩkuo mangĩrĩ na ruo rũnene mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ mangĩkona ona a single inch ya rami. Na hĩndĩ ĩrĩa ekuoya igoti, ĩni wakĩoyaga igoti na ndũkũrehera andũ maendeleo. Ndũngĩmarehera, tondũ mweragwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ akanu, thurai kanu nĩgetha muone maendeleo. No rĩu rĩ, narrative ĩyo nĩ yeherire. Na yeheririo nĩkĩ? Nĩ devolution. Tondũ wathiĩ Naikuru rĩ, mũgao ũrĩa wagĩrĩire kũrehwo wa Naikuru rĩ, no ũgũka. Kana twathurire Azimio, kana twathurire Kenya Kwanza. Na nĩkĩo ũrona bũrũri ũgĩkũra hamwe. Tondũ devolution ya NVC njagakĩ, bũrũri ũkĩre wĩ hamwe. Tũtige kũgĩa na icunjĩ ciratigwo thutha mũno na ingĩ igakũra mũno. Tondũ ĩyo nĩyo ĩrehaga uhasama. Na devolution tondũ no accountability ĩrathiĩ ĩgakorwo ĩ a little bit weak na no ĩgũgĩthondekwo. Devolution rĩrĩa ĩrĩkũra wega, ona gwetha gĩtĩ gĩa president gĩtiriethagwo na misingi ya kikabira. Ndũriugaga atĩrĩrĩ, niĩ ti mũndũ witũ ũrathana, tondũ we ona ndũrarora harĩa igũrũ, tondũ irio ciĩkũ ciĩ gũkũ thĩ. Nĩwona? Tũngĩikara thingira ũguo mũgĩkũyũ tondũ agĩciragĩra thingira rĩ, gũkũ nyama tuoe tũnengererie nginya andũ arĩa me nyũmba marĩe nyama rĩ, ndũngĩona mũndũ akiuma nyũmba gũka thingira kũringaringa makĩhũnĩire kũrĩa. Njiguaga andũ makĩũria makĩmĩki joke atĩ hĩndĩ ya Kenyatta maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩhũnĩra gwa Koinange rĩ, gwa Kenyatta wakĩgĩra kĩ? So ingĩhũnĩra macinani rĩ, ndagĩũka kũũria national government kĩ? So niĩ ngoragwo ndĩ supporter wa devolution 100%. Kĩrĩa itarĩ supporter kana kĩrĩa ngoragwo na thĩna nakĩo, na nĩ twarũire mũno ngĩka campaign Naikuru na governor ũrĩa warĩ ho. Ona ũngĩrora clip ciakwa ndakuaga mabuku maingĩ mũno nginya ma Auditor General. Ageretie kuga nĩ ndĩrahenania nĩ acokagia mbia, gũtirĩ mbeca icokagio. Tondũ mbeca cia county ũrĩa embacagwo kũringana na ũrĩa wahũthĩra. Koguo we ndahũthagĩra mbia, hakinya gũgakĩoneka atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩinĩ wa ciringi 10 ũhũthĩrĩte 6 rĩ, ndũgĩcokeria 6, inya ũragĩkĩrĩrwo ciake. No korwo ũhũthĩrire 10 rĩ, ũngĩekĩrĩrwo. Ũngane ciothe 10, So nĩ twarũaga mũno nake. Akiuga atĩa, accountability noyo ĩna thĩna. No devolution, I'm in agreement with the devolution or devolved units 100%. Good. No makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ta tũkoragwo na atongoria aingĩ mũno. Ta rĩu counties ici nĩ nyingĩ mũno. Kacitangĩnyihanyihio citwarane na ta rĩu rĩ Agĩkũyũ mekaga maũndũ mamwe, kaunti 5 nĩ ciake kũrĩma mũrĩmaga ũndũ ũmwe, yani maũndũ manyu nĩ mahanaine. Wathiĩ akorwo nĩ kwa Meru, twĩna Meru na Tharaka Nithi ciake, wathiĩ akorwo nĩ Kamba-inĩ one ũndũ ta ũcio. Then macoka makauga MCAs no aingĩ, but then MCA makorwo aingĩ, MCA mangĩũka na gũkũ gwitũ matingĩiganĩra othe a bũrũri ambunge taguo. Hau ũngiuga atĩa? Ningĩ ngacoka ngaigua nderwo atĩrĩrĩ, aca wauga ũguo Kamau rĩ, nĩ ũrahinyĩrĩria Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ wa one man one vote one shilling. Ngenda kuga atĩrĩrĩ. Yes please, bwana Munywa. O mũndũ he muonere wake wa maũndũ. Wa maũndũ. Kwĩ kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ, abundance mentality na mean mentality. Kũrĩ andũ marĩ ũkarĩ. Na kũrĩ andũ aheani. Na andũ acio githĩ othe to aitũ. Niĩ ndĩmĩroraga na abundance mentality. Atĩ tũngĩruga keki nene rĩ, no tũrĩe ithuothe. No tũtikaruge gakeki kanini tũchunje arĩi. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, kaba andũ maingĩhe nyama inyihe. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũtana naturally. Ona tiga nĩ culture itũ tũtarabuata ũrĩa yagĩrĩire rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũtana. Ngauga atĩa, nĩ tũruge keki nene ya bũrũri. Ona no tũgĩe kaunti makĩria ma 47 kũringana na ũguo wauga, one man one vote one shilling. Tũrarĩ na andũ oteti wa Juja mũthenya ũngĩ makĩnyonia Ruiru na Juja ũrĩa ciĩ nene. Andũ ci andũ aingĩ mũno. Githĩ tiguo? Kaunti ĩyo ũngĩmĩiganania na kaunti ya constituency ĩyo ũngĩmĩiganania na constituency ciĩna gũkũ Marsabit, andũ acio nĩ gũkorwo ũkĩmahinyĩrĩria. Githĩ tiguo? Koguo ona no ũkore ta Ruiru constituency ĩkĩgaywo maita matatũ, tondũ andũ acio mekuo na ĩgĩe MP atatũ, tondũ nĩ mararĩha magoti na nĩ marokĩra kĩroko kũruta wĩra. So county 47 ti nini. Ngenda kuga kaũndũ wa gwetana no kega. Andũ aya mareka maũndũ mamwe mahanaine. Mũthũngũ rĩ oka gũkũ na nĩkĩo ekĩrire the 8 provinces, githĩ itiratũraga ci 8. Aroraga na kĩndũ gĩetaga geographical features. Geographical features rĩ nĩ county iria cireka maũndũ mahanaine na cirutaga indo ihanaine, agacinyitithania agaciĩta province. Ũguo nĩguo province ciagaĩtwo nĩ mũthũngũ. I'm a student of administration by the way. No andũ rĩ nĩ macokire makĩingĩha. Koguo tũkĩeherera rĩrĩ, okorwo mwĩ kaunti cia kũrĩma macani rĩ, to macani mũrĩmaga na kahũa, nĩ kwagĩire na maũndũ mangĩ. Ta rĩu Kiambu rĩ, ũrĩmi wa macani na kahũa ũthiĩte ũhotomete. Andũ mahandaga manyũmba, ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo. Kaunti ya Kiambu gũtuĩkaga nĩ bedroom ya Nairobi. So tondũ mũtũrĩre nĩ progressive rĩ, ona watho ũthondekagwo wĩ progressive. Mũndũ ndatũraga ahana ũrĩa mũndũ ũcio wa tene ahanaga. Ta rĩu andũ arĩa megũka thutha witũ rĩ, ciana iria igũka thutha witũ rĩ, cigũkorwo ciĩ tofauti mũno na ithuĩ. Mĩkĩre ya maũndũ no na muonere wa maũndũ. Kwĩ mũndũ ũrĩtindaga nyũmba na nĩ arathũkũma. Ithuĩ tũgĩkĩanjia tũkiuma universities hingĩ hĩhĩ rĩ, tũroĩ kũroka gũthiĩ obici. Rĩu thaa ici kwĩna generation arabatara thimũ na laptop. Arabatara thimũ na githĩ bũrũri ndwacenjia na njĩra ĩyo. No niĩ ndakorire Mathĩ akiuga atĩrĩrĩ, igĩrĩra icembe kĩande tũkarĩme. Ona he karwĩmbo kaugaga amka kumekucha. Ngwĩciria nĩ ũgakorete. Kega mũno. Oya icembe tũthiĩ kĩ mũgũnda tũkarĩme. Rĩu rũgano rũu nĩ rũkoretwo rwĩho. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kaunti ona no tũrĩingĩhia, nĩ irĩingĩha o ũrĩa mĩkĩre ya maũndũ na andũ. Keki ĩno ĩnenehe, reke tũruge keki nene ithuothe tũrĩe. No tũtige kũruga kakeki kanini tũingate arĩi, tondũ waingata arĩi maikara na kũu nja ona andũ ĩrĩa na no ngĩrora Mũnywa akĩũngĩrora kaunti ĩmwe akĩrĩ ta tribal kĩrĩa wakora kaunti nĩ kabira mwetheri, hatirĩ na mbara. Ona he nyamũ ĩretagwo rĩrĩ, ta rĩu arimũ nĩ marageretie gwĩka nyamũ ĩretagwo delocalization. Ĩrarĩ njega tondũ gĩthomo rĩ ndĩgĩtaga socio economic driver. Nĩ ũcenjagia socially na economically wathoma. Koguo nĩ gũkũ empower. Koguo maraugaga atĩrĩrĩ, tiga gũthomera kwanyu kuma primary, secondary nginya university. Tiga gũthomithio nĩ mwarimũ mũkabira ũmwe. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ advantage ĩmwe na no disadvantage harĩ ithuĩ. Niĩ ngĩthoma cukuru ĩrĩa ndathomeire, twarĩ na arimũ a tribes tofauti Rift Valley. Koguo niĩ rĩ, wanjĩra mũndũ wa coast rĩ, ta rĩu he mwarimũ wathomithagia gĩthweri etagwo Ramadhan. Nĩ njũĩ mũndũ wa coast ya behavior atĩa. Wanjĩra mũgĩthii rĩ, twarĩ na mwarimũ wa gĩthũngũ warĩ mũgĩthii. Koguo niĩ ndithomithĩtio nĩ arimũ a tribe ĩmwe, na nĩ yahotire gũtũma rĩrĩ meciria makwa mone atĩrĩrĩ, ona ũcio ũtarĩ wa tribe yakwa rĩ, no mũndũ. Nĩguo. Ngenda gũgĩcokia kiugo kĩu gĩa nyamũ ĩmwe, county ĩmwe nĩ tribe ĩmwe. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩthondeka policy. Okorwo nĩ aruti a wĩra arĩa me county ĩyo rĩ, makorwo othe matiumĩte kũndũ kũmwe. Kũndũ kũmwe. Nĩguo. Nĩgetha tũhote gũkorwo ona andũ nĩ mathondekaga exchange program. Angĩkorwo inyuĩ mũrĩ a Nyandarũa rĩ, thiĩi mũkarute wĩra Kilifi. Angĩkorwo inyuĩ mũrĩ a Kilifi rĩ, thiĩi mũkarute wĩra Siaya. Nĩgetha tũthondeke bũrũri, tondũ naguo rĩ no tũrarora rĩrĩ nationality. Good. O bũrũri ũyũ ngecwarĩa ndacwara njĩra ngũgeithia mũno, nĩ ũracira wega. Anjĩra ngũria atĩrĩ, Kamau toria mũthuri ũcio Mũnyoyaki, tũrorete kũ as a community politically speaking? Twĩna thĩna, na thĩna nĩguo mwega, tondũ thĩna wĩtagwo nĩ mother of invention, especially andũ arĩa mararia na rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo. Nĩguo. Tondũ nĩ tũthiĩte tũkahana ta tũragayũnũka. Na ndĩronire kaũndũ kamwe, na hihi no ngũkĩenda gũgĩ-consult. Ndũĩ ona atongoria tene nĩ ma-consultaga, nginya kwarĩ nginya andũ metagwo ogĩ a njata nginya hĩndĩ ya Jesu. Kũrĩ o andũ ogĩ. Ndĩronire mũgumo wa gwa Njoro. By the way, Njoro nĩyo my home constituency. Ũratũka maita merĩ. Mũtĩ wa mũgumo ũragwa Njoro, ũratũka maita merĩ. Kaũndũ kau rĩ, no ndĩretha athuri, tondũ ũkĩrĩ athuri ogĩ mena kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Mandarĩrie ũguo nĩ kuga atĩa. Tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ, twĩna thĩna, tondũ nĩ tũrarega ku embrace ũtongoria, na nĩ tũrenda ku embrace ũthĩni. Na Mũgĩkũyũ ndaciarĩtwo e mũthĩni, na thĩna nĩ iherithia. Ndũkanagoce thĩna atĩ Kang'ethe ugage atĩrĩ, nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ndĩ mũthĩni. Ũngĩgoca thĩna, we nĩ wathira, tondũ ona Ngai arathimaga mũndũ na indo mahiũ. Kana kĩrathimo nĩ kĩ? Kĩrathimo ti indo. Nĩ indo. Kĩrathimo nĩ indo. Mũndũ akwĩra Ngai arokũrathima rĩ, arakwendekithĩria kĩ? Indo, indo. Ũgĩe indo. Wakĩgoca thĩna nĩkĩ? Mũgĩkũyũ wa tene, ndiũ kana nĩ ũkorete mamu wanyu agĩkwĩra wanyita kĩndũ atĩ ata moko mena ngome. Hihi no gũkorwo aingĩ aitũ tũtirĩ twamenya ngome nĩkĩ. Ngome ciarĩ ngerenwa, ciĩkĩragwo ciara ũguo ngerenwa, ũgekĩrwo icũhĩ. Ngome. Ngome icio ciĩtagwo ngome. Rĩu no ũnyitire kĩndũ ũguo na mĩthia ya ciara tondũ moko mena ngome. Na mũthuri ũcio waheagwo ngome, njũng'wa yake yaikaraga gatagatĩ ga athuri arĩa angĩ, magathondeka gĩcĩgĩ ũguo, ũkaigĩrwo njũng'wa harĩa gatagatĩ, tondũ wĩ mũndũ mũtĩĩku, tondũ wĩ na indo. Indo nĩ cia mũndũ wĩ ngome. Good. Ndiroĩ ũguo ndamenya ngome. Rĩu we rĩ, ũrenda kũhunjĩria anake aitũ aya anini gũthĩna nĩ kwega, kũheo nĩ kwega. Ithuĩ tũtiheagwo, ithuĩ nĩ indo twethaga. Nĩguo, nĩguo. Koguo rĩ, rũrĩrĩ rwitũ na arĩa me in leadership, no na niĩ ndĩkĩrĩ o kuo, tondũ nĩ ngĩtagwo nginya ngarĩria anake magĩthoma, na ndĩkĩrĩ o board member wa secondary fulani, nĩ njaragia na anake anini, ndĩmeraga tũtikagoce thĩna na tũtikagoce kũheo. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Mũnyoyaki nĩ wacira wega. Nĩugire thĩna mũnene wa devolution accountability, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thĩna ũcio ũngĩberegenywo atĩa? Kũngĩkwo atĩa? Ũcokie kĩu ũkiugaga ũhoro, na ndona nĩ ũrĩũkaga gũkũ maingĩ. Thank you. Accountability rĩ, ĩho tondũ twĩna mũndũ ũretwo the Auditor General. Nayo nĩ institution na nĩ empowered, na hena controller of budget, na andũ acio othe nĩ marutaga mariboti. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ twĩkĩre maandĩko marĩa me watho-inĩ hinya. We wĩ gavana werwo ndũnatũmĩra mbia ciaku wega rĩ, tiga kuga nĩ tũra weaponize ha nĩ tũra weaponize kĩrĩa gũchunguza kana anti corruption nĩ tũramĩoya tũkũhũre kĩũteti. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio ũnengeretwo, you are just a steward, nĩ kũnengerwo nengeretwo ũnyitĩre andũ makinyĩrie. Tiga gwĩtongia na indo icio, reke mbeca icio irutĩre andũ wĩra, reke andũ ũgatiga legacy maugage atĩrĩrĩ, gavana fulani. Ta rĩu nĩ ngenagio mũno nĩ Professor Kivutha Kibwana kũrĩa o legacy aragĩtigire kwao. Makueni. Makueni. So reke andũ maugage atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũkũ kwarĩ gavana fulani, ona Alfred Mutua ndaneka ũru, by the way, nĩ atigire legacy hana ũguo. Koguo rĩ, werwo o account for mbeca iria ciho, tiga kuga anti corruption nĩ ĩragũteng'eria. Nayo institutions icio cia anti corruption na iria ingĩ tũciĩkĩre magego atĩ cia kũgwĩra we wĩ gavana ũguo nĩ ũrĩte indo cia mũingĩ, nĩ ikũhota kũdeal nawe igoti-inĩ. Nĩguo good. Nderwo atĩ itinga icio ciekĩrĩtwo kana ciatwarĩtwo kĩbĩbĩri, cieheririo hĩndĩ ĩrĩa andũ a kũu maregire gũthura mũndũ wa Kano, no magĩthura gĩthiomi wa DP. Twarikanio history ĩyo nĩ John artist John Corona wa Nyoike HSC kuma Jafine South Kinango. Thengio, no na ndirakiuga ũndũ ũtarĩ ho. Ũrauga ũndũ wĩho mũnyua ya Kinano wa Kenya andũ aingĩ arĩa merorera kĩbindi gĩkĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrarora message iria citũmĩtwo. Huyu mwanasiasa anaongea kwa utaratibu kama mishuke. Mount Kenya we have good leaders, mbele iko sawa. Bundi wa Cairpin Investment Limited kutus kuria Kirinyaga niwe uroiga uguo. Riu muthuri ti munyua ya kigwenda uge uhoro wacoka na ikuru ucoke thayo, Ngai agutongorie na ni watukenia tondu ndieriga kuigua mundu ugucira uguo uracira. Aingĩ mokaga haha ĩ kũhaka maguta. Aca tutikwaka maguta, niĩ ndikwaka. Wenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ na ndũmĩre o ciugo njugire haha, Kenya tũtikauma kuo. Nĩguo. Na nĩkĩo no ngĩkuĩra bũrũri wa nja tũkũgĩraga tũgũthikio oro gũkũ. Koguo we ũgũtũra ũikaraga gũkũ nginya maroho maku na maroho ma maithe maitũ no kuo maikaraga. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa bũrũri ũyũ, tiga kwĩyenda we mwene. Ĩ ũrorage atĩrĩrĩ, ndoka haha ndahaka maguta rĩ, hihi nĩ ngũhũrĩrwo gathimũ ĩ, thiĩ ngaheo kĩna. Ona ũgĩthoma nginya ta university weragwo we nĩwe elite wa society, thiĩ ũheane bũrũri ũrĩa wagĩrĩire gũikara tondũ nĩ waku. Na bũrũri ũyũ wa Kenya wagacĩra, ona kana we no wage gũikara wega, mwana waku nĩ agaikara wega. Andũ arĩa marũire bũrũri wa uhuru wa bũrũri ũyũ, ciana ciao ũmũthĩ nĩ cikarĩte wega. Tũragerera rami-inĩ, twĩna TV. Andũ arĩa mahũranagĩra multi-party democracy nĩo matũmire tũgĩe na mũtambo ta ũyũ wa Citizen. Citizen ya Moi nĩ amĩhũraga mũno, andũ mangĩririkana 92 akamĩthũkangĩria mĩtambo, no ĩyo ndĩagiririe Citizen ĩgatuĩka kĩrĩa ĩrĩ ũmũthĩ, kana Royal Media Services. Na nĩkĩo ngwĩrire kũhũra andũ gũtiteithagia. Moi athũkĩtie mĩtambo mĩingĩ mũno ya Royal Media, wĩkĩrĩ gũkũ we nĩ ũĩ history ĩyo. Ũmũthĩ rĩ, ĩno nĩyo media ĩrĩa ĩracaini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo rĩ, wathũkia Ngai amĩhe hinya yatuĩka kĩoneki kĩnene. Ona ũcio ũraria mwario bandara rĩ, nĩ ũkũmũhũra ũmũthĩ na mũcinga, no rũciũ gũgũciarwo angĩ 10. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa kĩratũma akũhũre rĩ, nĩoĩ na no akwĩre na mũrute wĩra hamwe. Na bũrũri rĩ, nĩ nyũmba. Tũnyitane, twake nyũmba. Ũrĩa ũgũthaka ithako mwena wa gũkorwo Njoho akorwo Njoho, ũrĩa wa gĩtingĩ atuĩke gĩtingĩ, ũrĩa wa kũgita atuĩke wa kũgita. Twake bũrũri witũ, tũikare kuo na tũkenere matunda ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante. Thengio mũno mũthuri ti Mũnyua wa Waiyaki o kuma kũrĩa Njoro, Nakuru County. Reke ndeto icio tũcikinyie hau, ithaa nĩ ithiu, nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji marie cia mũgambo wa atumia na wa Njuhi wa Njoroge environmentalist, arĩa matetagĩra marĩa matũrigicĩirie. Ta mũrie nĩkĩ maroria andũ a Moro na ithuĩ tũraheirwo rũtha tũteme mĩtĩ ĩrĩa commercial. Na mũndũ ũtarĩ ngũkũ rĩ, nĩkĩ areka cira-inĩ wa kĩihũ?